Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaingũraga tũnyitanĩte moko, kĩigua athuri erĩ makĩrĩra, kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ, mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga, ithe tũtirauma gwaku, ithe tũtikauma gwako, ithe tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũra nima, ũtwaramĩrie mĩhaka, saguo kondo tũgũtige. Wabararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake, atherema mũno akagana, tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ, thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Ithe tũtirauma gwaku, ithe tũtikauma gwaku, ithe tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona iwatũra nima, ũtwaramĩrie mĩhaka, saguo kondo tũgũtige.
Igereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga atĩrĩrĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka guoko ndũtũgũtinye ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka guoko ndũtũgũtinye tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai baba ithuĩ tũtirauma gwaku Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani nĩ tũretĩkanĩria na mwini wa Robert ithuĩ mũthamaki tũtingiuma gwaku tondũ mũthamaki nĩwe hinya witũ we nĩwe wĩhitho witũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũthamaki tũngĩona gwa kũrĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũthamaki tũngĩona gwa kwĩhitha nĩkĩ mũthamaki tũragũtĩa nĩ tũrakwambarĩte mũthamaki nĩwe ũthondekete ũmũthĩ nĩgetha ũtwarĩrie nĩ tũragũtĩa tondũ kiugo gĩaku mũthamaki kĩna hinya na kĩna ũhoti na hingo ciothe mũthamaki wa thayũ twakĩigua nĩ gĩcenjagia mĩtũrĩre itũ gĩgatũrũnga Mwathani gĩgatũtana gĩgatũmĩrĩria nĩ tũmenya mũthenya ũmũthĩ mũndũ wothe ũrerorera mũndũ wothe ũka kwĩrorera Mwathani mũtũrĩre wake ndũikara ũrĩa ũrahanaga nĩ twakirie mĩbango yothe ya mũcukani nĩ twakirie maroho mothe mũrĩa moru nĩ mũthamaki twatangatha wega waku nĩ twatangatha hinya waku Mwathani twacenjia rĩera rĩrĩ ũrutwo wothe mũthamaki ũnyitaga rĩera ũrutwo wothe mũthamaki ũnyitaga meciria ma andũ nĩgetha mũthamaki matigagũtaũkwo nĩgetha mũthamaki matigakũigwe nĩ twabĩtie ũruti ũcio wothe baba arĩa maragio nĩ maroho moru twatangatha maroho macio moru nĩ twamaingata arĩa maragio nĩ mĩrimũ ĩtaramenyeka ũrĩa hana mũthamaki twaingata mĩrimũ ĩyo yothe twaria hinya waku Mwathani ũrute wĩra twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo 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 Mwathani wega tondũ nĩ ũtũhotanĩire nĩ ũkĩte maũndũ mega nĩ gũtũhũthĩra reke mũthamaki warie thĩinĩ witũ na iguĩke ũkĩaria to mũthamaki nĩ wĩka gũtikĩrĩ ũngĩ tawe tũgũtia no tũkũnenehia to nĩ wĩiguĩte na nĩ wĩkĩte thĩinĩ wa to Jesu Kristo wahoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Okay, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ makĩria mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ kana mĩarahũko kũringana na harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno na tũkanyiha mũno nĩ ũndũ wa gwetha mahinda ma gũka gũtwĩrorera nĩ tũĩ tũtioyaga ũndũ ũyũ tarĩ ũndũ wa kawaida nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ũkoragwo ũgĩka na ũgacagũra gũkorwo ũgĩtwĩrorera mahinda-inĩ maya nakuo tũgacokia ngatho gwakĩrwo atĩ twĩrĩgaine wega mũthenya wa aramithi last week tukĩhurũkia mũrũ wa ithe witũ gwĩtwo Isaac no nĩ tũronanĩte a day before yesterday tũgĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũgĩcokia ngatho and therefore tũtikĩũranĩtwo mũno no ningĩ tũtikĩgĩte na mweke ũcio wa kũ-interact hamwe online ta muthenya wa ũmũthĩ koguo tũgacokia ngatho nĩ gũgĩkorwo ũkĩte aramithi ĩno ya tarĩki 13 mweri wenana mwaka wa 2026 na nĩ kuga nĩ twakinya almost mid of August koguo mĩeri ĩno no ĩratirũka na rĩu nĩ kuga rĩu September ĩrĩ hakuhĩ mũno October November December koguo twambie gũtara rĩu twatigia mĩeri na mwaka ũyũ ũthire tũkũingĩra mweri 15 tũgũkuhĩrĩria 15 nĩ kuga mid August rĩu ndũkũmenya ũrĩa August ĩgũthira ngwĩhoka wĩ thayũ Ngai nĩ akũgitĩire nĩ akũmenyereire kuma rĩrĩgana na ngagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria Joy mweke ũyũ njokie ngatho Abera kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe tũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ common tũgĩcemania haha kiumia kĩrĩa kĩngĩ twĩrĩga haha ngwĩciria tũtiũkire last week
to niguo kwari mathiko tutiokire wiki iri ingi tugwakwitwo Wednesday twirigo wiki iri ingi na koguo no gatina we koguo tugakioya mwekeo nigetha wa mbere njokie ngatho ni undu wa gukorwo rugamite hamwe na ithui hindi no turacakayaga hindi no turahurukagio mwe witu haha hindi no turagire na ihinda ria gukorwo twina ihoru uratumiriria uratu support na urarugama na ithui na njira ciothe urirongira hotire na tugakiuga ati tugire tucokerie Ngai ngatho ni undu ihinda riu araheire muru wa ithe witu gwitwo Isaac ni tungirendire ikare matuko maingi no ciugo Reverend acokagira na ni thiku ici ndie na thina nacio muno no ni ndari na thina nacio na ni tende na ihinda ria mundu kana mundu arikia wira mundu no arikia wira at any given point na arikia wira no guthia kona ukona mundu ina igana rimwe nda ararikia wira riu maundu ma Ngai kuke mataukwo ni maritu we are back here again. Karibu sana Reverend. Thank you so much. Wa mbere gucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ndo woire ithenya inene muno thiini wa muturire witu. Yes. No gitikira kuhurukia Isaac niguo niguo njoete igongona ria mathiko ri igongona very special na inene ni tondu ti muhunjia wothe uhetwo license ya guthikana. Number 2 mundu ta Isaac tutingiuga atira ina kanitha specific na koguo nginya ihoya ria family magikwihoya nigetha mathikire Isaac ni mafiraga wira no wambiriirie na nema niwe wambiriirie o haria hindi ya ground breaking tugiuka nginya kuhingura nyumba na koguo riu ni turonete ari wega urikiririo we nigetha ukorwo rikite koguo ni turakenire muno na ugicoka kihunjio we kiahutirie andu aingi kihunjio kiahutirie andu aingi muno na andu aingi ni mararirikana ha wariku Iga point ke une karehete thina muno ka wari ko tondu karatheca mundu individually ni karakinyira mundu kiria fiu koguo no wega mundu gukiuragia guo thiini wa muturire. It was not a coincidence gukorwo muini ucio ararekererio boru just the other day no ni urathii ukaruthikiririo kaigua ni wega mundu ukaroraga thiini wa muturire waku ukona heto to instances toge andu mokaga hindi ria either wagacira hindi utagacirite ri ukaigua mariku kwa ndo mona tamatara gufatara rucio no rucio maga gufatara exactly na gwisi ka rwimbo ni ruiganaga na ni ruingiranire wega muno na rugano rwa gitonga tondu gitonga ngiakeria muthenya umwe ni ugafatara mundu wina ironda haha ngakuri ndikamufatara tutobesha not just Monday for the hekindu kimwe ndite na nikyo ndaugira ndikafuthi no thomete fikuri ya ndikire the impartation of grace ndira manyita no ndatuzire ndatu kumoya ngumoya mothe na turu ni ndarikiri maundu ma ndirari namo ndeciria kiumia giukite ru niguo bia kumoya ndikwaje kumathoma riu o mundu ufatie gutambura mundu grace yake kabisa nigetha wamenya mundu uyu no konda ngihe mbeca no ana ni connect na baruthi dai na besa no ni connect na mundu fulani dai na besa no ni Nairobi ritoi ko no goro ngenda kumenya handu Nairobi anjirire na no ndari kindu kingi ona ndangikugurira sai no he handu oi utoi na no akuhoere lift utari fair ndari na besa no aria kiugo kimuheo lift igo nginya haku ona no konda gwika maundu maingi ma no ahoe ere mwathani tumuririkane ucio na iho riu riake hega video karaturedirie kane konete ka muciari uyu mekubisa bisa na ganga na mwanake wake agero ikiritwo ni ndungu nyoro we eroda ndu eroda twikire buroga riu ona ndetho riu turacimenyera kumona ucio ikiritwo ni eroda na ndakarota maundu macio ndikuci ndina maundu mahiko ndina uritu muno namo kabisa na maciana hena maundu mena wangia muno ciana na hiko na no rira ngenito ni matakurite thiini wa mafuku maku pio kwaje ifuku ria marejire ni uragitakurire ifuku-ini nducio ni guo kingia muno by the tena mutumia ucio mabicani na mwanake wake hau ri aruta nguo amurutira nguo muciari aruta mwanake ni aruta nguo unake uyu ri muciari kumuruma ri ekuga amen so ukona riri we are on a fan
na hindi muciari ni rutire nguo. In fact video ironeka icon mero ri ha no one me okwira ironeka rutite nguo na koya mukono iguru gote na nguo riu si akiaria ciugo cia kuruma ki no endare kou akariganirwo atiriri he kindu muciari ucio kuite gutari mundu thino ungimuhe he kirathimo muciari ucio kuite koguo hena kwaga kwimenya kwa mwana ucio. That's it. Arafu ringi akona muciari yake ringi ona akona hihi na kanyamu ndiruga to ndimo ino gucire ndresi akona ne yiganitie akona ta ni mundu mugima ti mundu munini ni mundu mugima akona ne yiganitie ndira bata mamu wao ringi na gisia ne jakete ringi ndina mutumia ndina ciana mami ndara ndeithia riti hindi ya kinyogithagia ati ndira gibatara nyondo ciake ne rikarire ku mwana ucio ti mundu munini so ni mundu hikanetie si ni mundu hikanetie ni mundu hikanetie yes anu koguo ri ti ate ni mundu munini ni mundu wa marika maitu mundu wa marika maitu ri na ndiramenya hitho ya kiria runi ginya ni gero ndina guo uguo yani na ndari ona ndarora ni ni kuri ingiura ngiro mai mamu akiruta uguo ni kura ona warugamirira ndiri hau atenyo ne akiruta guo ni kura ingiura ni muhonoku ukauga gikiti kinyitha ndi muhonoku Further hena topic iguka nayo arikio ndahuti hau mundu ugi ndi muhonoku ni acirute ndi guti kunjeka hena topic iguka nayo na ndiuge topic ni ngomiaria muno topic ya mithingi tando uria foundation cia nario ri ndathoma tiguo ni ndirona he undu ndirona itaronaga ugathoma ndiko he kaundu urona tando uria twi mithingi ri tiguo urathoma mandiko kona tando ndo mugata uri na muthingi wa Kristo ri no me Kristo no muthingi witu na Kristo no muthingi witu thino honokio thino gotwika uthingu thino witikio witu ni Kristo no kwena maundu mangi kwena maundu mangi kwena mithingi ingi for example ukihikania ri muthingi uri na guoti Kristo no gatumenye uguo muthingi uri na guo ri ni uri ureretwo naguo kwanyu tando giti farogi kana party ya kanitha na party ya ciari na nikyo ginya mariko mugite ginya New Jerusalem ri ndi muthingi umwe 12 foundations 12 foundations so muthingi ti umwe Kristo ni muthingi uri murumu utangenyaneka umwe no mutero wa mundu ri hena mithingi ingi mingi muno tando gika maundu ri kire kenditamainaga ri ni muthingi uri wigeirwo muthingi uri wigeirwo na muthingi umwe ni ucio turugatiriri ni umuthi get discipline mwana wakwa diheaga mwana discipline ati uria Jesu afundithia umudiscipline kuringana nawe mwenyewe ta muciari aitiga uguo uria nda disciplinirwo kinya kumwokona ta wahuthira machungu muno no ria oi sina ti hari ati ti roho woka wakwira ati discipline mwana uyu uria wonire ugikwo ri niguo wikaga taruge kora kehiko-ini ri uria taruge korwo onete mamu anyu tu uria rigwo ni baba wanyu na reke thomete mabuku uria kai ugoikara ugithie kehiko-ini na guoya ati uria mamu ahuragwo ri na nie ndahika ni kahurwo so we na guoya uria tando ri ndiri hena muthingi wigitwo kuria wombikire wa guoya tando nwonire ki so na ona we muhonoku muthingi ucio tangicenjio no gakwa affect so nie taru mundu toyo ndirona uguo ri he muthingi naguo na muthingi ucio ri muthingi ni ramuthumbura tando ni kurigana nie ri njui bati ko he muciaro wako giteo kana na besa kana ndari kana ni murogi ndamenya how dona nyito reda ona kana ni arajuaga koma mutaro kana de amuna mutaro kana ni aragucambithio imira ugikinya haria kangari kamukore mutaro kana muheaga besa gure gwa kanyua ciothe agikara atari bado hena gitio kirege giake no ramutia gitio kia mucie ye no ko nginya ni araguconorithia no muciari we play part yaku guko gitigana kuo reke Ngai arute wira wake tando mundu tocio ri one mohonoku nona muciari ucio kiugo kiria ari uguo gikumumuthutha emohonoku ngwiciria na corona cases nyingi muno cia mundu aritie kana makahigicana na muciari agoka gukuhoya uteithio ukamucokia back to the roots akaigua ta ararigwo to taramenya uria arenda ni he mundu ngorora ndagiuka uhoere ona ukamwira hati mahoya yes abocoke
Akwando taramenya uri roiga. Yeah. They very sensitive muno, especially nowadays. Ado maratarate aciari yao. Ado matarona he kindu magega kuri aciari. Okona ta wakinyire. No rikane thiini wa mathani ma tuthomaga ri. Riria gutia muciari ri. Nirona ni hena kuongererwo miaka. Nä ndä amenya haha ndaria point ino å rä a gå kena må no Regina gå kena må no tandå kå ragia mwena ma atä ikuo ciothe nä cia Ngai atä ndä rä gå ikuo ciothe nä cia Ngai no eganyä te å guo ndä rä gå ikuo ciothe nä cia Ngai tondå nä kå rä tå tingä ndina atä gå tirä premature death nä kå rä premature death kwä andå makuaga kuo itagä rä ire tarä ta niä borothi ndarä kie wä ra wakwa rä hega pati kangä ningä ndä rongereire ndirionire ru hakwa ndirionire hega pati kange hekiraniro ngeiranire kingi ndirionire kiu nakio ndiragikire mu muno kogo o ria rathi uhigite kiroho he maundu magani urathi ukimenya gokona wina gapati kange ru gaka gakurikia ri gitumi giaku kana purpose yaku ri kana assignment yaku ri iyo ni sawa no ndirionire hena kangi no ndirionire gatira fit ya ndothe no nä kä ndå ganä niä tandå gatirabiti andå othe nginya thä inä wa Bibilia gaka marä kå må gä te no nginya kona rå ciaro rwaku rwa kana hena kau no rä kona thä inä wa Bibilia heo matarona heo matarona tarä u ngä cåthire må ndå ta Ibrahimu rä tuge ta Ibrahimu nä onire rwake rwa kana tandå baba witå wa wä tä kio we mwenyewe rä tandå rå ciaro rwa mbere rä menya nä Isaka rwa kerä no nä Jakubu rwa gatatå rä ndå kä hå thä rä u nä a Joseph kana Arubeni Arubeni makä gä a ciana rä we ndarä kuo ndonire nona rä koguo kona hena andå meho aingä matonire rå ciaro rwa kana no Bibilia he andå anini magwitetwo na mandiko makuga ne monire rucio rwa kana riu ni haria ndironire ni ndirongerera ri hau no claim ni ndirakire mu haha ona ndarikia ri ni ndirakire mu haha kuona rwa kana riu hau ni ndirakire mu ta coco wa ndirangu one kuhione rwa gatano no tithero ri ndresi maundu mama no gatugathomaga tondu ti wega guthie tene he ondo njugaga ru haha nä niä haha nä niä ngauga atä rä barothi nä å ru må no å thikwo nä mamu wanyu kana å thikwo nä baba wanyu ubatiä kå mathika mwana no ubatiä gå thika må ciari no ti må ciari thike mwana na nä kä guo tå tingä aciu nä kå rä battles cia mä thingi nä kå rä battles cia altars nä kå rä battles cia witchcraft ciuragaga andå kahinda kagwata na nä twathomire haha thä-inä buku rä Ezekieli tå kiuga tå kä ona marä kå må gä te kå rä anogi maragwätwo harä a moragaga arä a matabati kå ragwo tå gä thoma haha kwä o makua matabati gå kua kå rä andå makuire matabati na me muoyo mabatiä gå korwo makuä te tandå na bwana barothi rä tondå må ndå agä å ka haha rä ohwo ho meciria make aingirire kunyuaga oragwo nä njohi barothi å cio tå tingiuga nä wä ra rä kia njohi ya må rä kä rie wä kä hinya må ndå agä å ka haha anjie kå iya ayanjie kå iya indo ciene ohå rwo må cinga nä thigari oragwo tå tingiuga atä rä u nä Ngai wa muoya atä ndararä kä tie wä ra nä we tiga å guo ndarambä tie no araingä rire wä ra å tarä wake nä kwä hä ka arehä arenda indo cia naihenya na arabu barothi rä no wega andå mamenye atä rä rä no å ragwo kahinda gaku gatakinyä te angä korwo ndå rä harä he haku no wega hau tå tarä rie wega må no the potential ä rä hetwo rä nä iri-inä yaku taru barothi å mothe ingä kå he wä ra å rä a ndutaga taru nowadays ndirandä mabuku må no rä no å noge na nä kä o nä må kenda kå ngå ithia kå rä a mathiko-inä mwe na kongoya ngä rega niä ndingä gwa niä barothi ndingä gwa ngä ona må papacä te niä ona må ndå ndaiguä rä itha nä kongoya tendambirie ndä må heherere ngä mwä ra må ndå å tindire å kiuga barothi na må hunjia methambe moko mathi makarie na agatindä agä cokä ra å taramenya å må thä nä må thenya itaramenya rä u nä ndikä gwa magä ri-inä macio tandå nä å ndå ndapapacire itoä ngarä kia ri atä ngä ona nginya na andå ingä matå magä ra hana moyo guo
koguo kwaje na twakire online na niguo marumagira hari maringi macoko makugwate ndagwete ruru mahata kurigwa atiriri ikamuhunjia tigiri atohoithie rucini acoka athie kuria coka rigathirwo ayo ndigega maundu macio mothe riu nanakia kumenya atiriri bũrũri ngĩkũhe wĩra ta ũcio no ũkũritũhĩre nĩ ũngĩhe wĩra ta ũrĩa ũrutaga ũngĩ nĩ ũkũritũhĩra tondũ ndiĩtĩtwo mwena ũrĩkũ Ngai akũgitagĩra wĩ harĩa he haku na koguo ngoma ngĩenda gũkũraga kĩndũ kĩmwe kaga nĩ gũkũruta harĩa he haku aĩkũ nginya harĩa ũrutagĩra wĩra ti harĩa wĩtĩirwo ũmenye ndũrĩ na covering ndaria statement nditũ ta rĩu weciria nĩ gũthiĩ Palestine nĩ kwenda ũthiĩ kũruta wĩra kumĩrĩa mbara na ti kuo batiĩ gũkorwo rĩ ũbatiĩ gũkorwo Canada no ĩgwĩte kwĩna mbeca mũno ũgĩciria ũthiĩ koguo ndũrĩ na covering wĩ kũu Ngai akũheaga grace rĩrĩ you don't struggle in your area no na mũhũri mũbira ndacitũragoraga ũmũthĩ ũngĩ nĩ ũkora andũ agũte ũmũthĩ bũrũri ũraneo gũteng'era wĩtĩkia andũ ũcio nĩkĩ atĩa mekaga ũkĩmera atĩ ndũteng'ere hĩtũka ũcio hau mbere na ndamenya mũndũ ũcio hinya wake wothe hau nĩho ũkinyĩte tondũ ĩyo nĩ area yake ĩyo nĩ area yake no ũngĩneo ũteng'ere na we ndũteng'eraga in fact no ũgwe hau no kwe tondũ mũndũ ũcio rĩ ndamenyerete gũteng'era mahũri maku matimenyerete ũndũ ũrĩkũ no mũndũ menyerete ena grace thĩinĩ wa area na ena protection thĩinĩ wa area na nĩkĩo ndaugire hana nĩ njokera kaingĩ mũno Afri Abel ũrĩa tũthoma thĩinĩ wa Biblia ndangĩoragirwo nĩ Kaini eri-inĩ yake na nĩkĩo kĩrĩa Kaini ekire rĩ amwĩtire mathiĩ mũgũnda-inĩ amũrutire harĩa he hake ngoma ngĩenda gũkũnina nĩ gũkũdivert harĩa he haku na nikituga ũmũthĩ kĩrĩa ũbatiĩ kũmenya na kwĩta mũcemanio na atĩrĩrĩ harĩa ndĩ nĩho njĩtĩirwo koguo ngoma angĩenda gũkũnina amba agakweheria harĩa he haku that's it aĩkorwo wĩra ũrĩa ũrutaga tiguo wĩtĩirwo no ũcitũragwo mũno na no ũragwo na ihenya mũno aĩkorwo kari ĩrĩa watĩkire tio wĩtĩirwo no ũragwo na ihenya mũno no ũcitũragwo mũno tondũ ndũrĩ na grace ya area ĩyo oheagwo ukone Ngai akorwo kuhe agĩkũmba kũheire grace ĩra fit your area na nĩkĩo marĩkũ mugĩte nginya harĩa tũikaraga rĩ nĩ Ngai ũtũcetagĩra nĩ ha Ngai no twaloketagĩra harĩa he haitũ so angĩkorwo we wĩho na harĩa ũrĩ kana harĩa mwana waku arĩ na nĩkĩo ona ũmũthĩ ngoma endaga kwĩ area batiĩ gũtĩkwo very serious nĩ area mwana na nĩkĩo ngĩkwĩra ndĩ na icio na ciana nĩkĩ nĩ tondũ mwana ũcio angĩgate career ĩrĩa tarĩyo mwana ũcio ngĩgacagũra kĩndũ kĩrĩa tabatiĩ gũkorwo arĩ atuĩke ndagĩtarĩ na abatiĩ gũkorwo eroya no akue kahinda gake atarĩ gakinyu tondũ ndarĩ na grace ĩyo ndarĩ na potential nĩ ta gũtua itunda rĩ inanathi ũrarĩ boci atĩ rĩtuĩke kĩrĩa riembe atĩ riembe ũrarĩ boci rĩtingĩtuĩka riembe rĩtirĩ na grace ya area so ũmũthĩ ndĩrio mũndũ ũmũthĩ batiĩ gwĩta mũcemanio we ũrĩ atĩrĩrĩ harĩa ndĩ nĩho njĩtĩirwo harĩa ndĩrarutĩra wĩra rĩ nĩho njĩtĩirwo kũrutĩra ho haha ndĩ nĩho ndĩ nĩgetha okorwo tiho no ũcũragwo mũno na thĩna wa andũ aingĩ thaa ici kĩrĩa kĩratũma macũragwo caitani ũkĩrĩ kĩmadivert na nĩkĩo bũrũri ũmũthĩ njũkire na nĩkĩo twakinya hau tũrĩcoki hau kana njata yaku no iywo ona ndĩna kĩũria no ũkorwo handũ harĩa tiho no ũrathũkũma mbeca haku harĩa hatarĩ haku ti haku no hena mbia rĩu ũhĩngĩcĩke mũno tondũ rĩu mbeca ndũĩ nĩcio andũ baragĩetha rĩu ũkoragwo thũkũmie no tiho tathikĩrĩria ngwĩra atĩrĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Biblia kwĩ andũ marĩ arĩithi kwĩ andũ marĩ arĩithi ũngĩcothia thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ kwĩ andũ metagwo nĩ athĩnjĩri kwĩ andũ metagwo nĩ athĩnjĩri na nĩgetha ũtuĩka mũthĩnjĩri rĩ no nginya ũngĩumĩre kuma nyũmba ya Aroni nĩgetha ũtuĩke mũthĩnjĩri nĩgetha ũtuĩke mũthamaki rĩ no nginya ũngĩumĩre nyũmba-inĩ ya Daudi tondũ nĩyo yaumaga thamaki koguo wauma nyũmba ya Daudi rĩ we Deventĩrĩ wĩ mũthamaki wĩtĩtwo ũguo no kwĩ andũ mageragia gũtuĩka athĩnjĩri marĩ athamaki kĩrĩa kĩatũmire Saũlũ oragwo tondũ nĩkĩ ageririe gũtuĩka mũthĩnjĩri na we nĩ mũthamaki na hau nĩho Ngai arakarie na akĩmũtunya nginya ũthamaki na ti kuga atĩ ndarutĩte nĩ arutĩte no tondũ ndetĩirwo hau rĩ akĩregwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio handũ hothe ũtetĩirwo ndũexeraga in fact no hakũhĩngĩce no menya kamwaki karĩa tugaga kamwaki ũmenye tugaga atĩrĩrĩ na nĩ ngũgweta ũndũ ũyũ
ndumenyaga mundu ati tando ni atiro handu fulani tando wa guthii wiki mwaka Excel ehe ono tugata tutumenyaga imwe tano wambĩrĩria kanitha wa Excel koguo ndũngĩthima ũtungata na kwambĩrĩria kanitha kaihũra asa actually komenya nĩ wĩtĩtwo kanitha ti kũiyũra kiritu nĩguo ndauga nĩguo mũndũ augaga ng'ania gake gaconete kengũrie kiugo ararĩ mwĩte Jeremia mũnabii ahunjirie mĩaka 40 gũtirĩ mũndũ wahonokire netagwo major prophet nĩguo etagwo atĩa John ahunjire muthenya umwe muthenya uyu umwe akiuga agithia kihunjia kimahunjiria akiuga ne nduko 40 tu itora riri ngauranio Jona fururi mugima ukihonoka fururi mugima na etagwo minor prophet so minor fururi mugima no wahonokire umuthi ungiorio no wina maguta maiguru ri tugithimana ru ri ungiuga no ungiuga ni Jona fururi mugima mundu ahunjia fururi mugima nginya muthamaki akahonoka nginya ng'ombe mundu arehe mioyo kwa Ngai na hindi yo Jeremiah ndararehe muoyo na ahunjia miaka 40 na gutie mundu ahonoka na nĩ meja tigo guo akoyo nginya gaikagio marima aikagio nginya irima na Jona hatiri undu ngiareka kwanje tigo guo Jona ni fani tandu ramba akarega akamba makabicana na Ngai agacoka hau mbere Ngai akamuhuthira na njira nene muno no Jona agacoka kariganira ona tuti uri athire in fact ifuku riu riko na suspense nene muno njuga ifuku riu nirafatire rike tone Jona athire ku karugano gwa kane kanini muno ifuku riake ritie na chapter nyingi ta imagine uria uroneka totale na impact no nginye ifuku riake rinene muno ena impact munene muno so na ni kwe andu thaa ici methi maga makona atiriri totale wa Excel okona totetirwo handu hau no gakomenya no ko no wetirwo handu fulani no tugaga te time ni kuheaga tugo kenda komenya handu kana wetirwo ri no nginya thie beyond miaka 3 no gado goma kaigana 3 so aiko hari ori ni uthiete beyond 3 years na gutire change either hena diversion kana hena bara kana tiho wetirwo miaka igana 3 ka Jesu hujiri igana guku thi impact yo the Jesu guku hujiri miaka igana akiri 3 no na impact yo the Jesu tigire ni 3 hati yo doge ni 3 tu dariria hana ni gucokera ringi John ire tuga Johana mfadhine ri ka ministry atakinyirie mwaka ku minister na ministry merita 3 na ke make impact giwa if kuria yufuria to thoma muno ri stora gwiria giria nacio Christian America staikinyete mwaka mathina mari othe aivuagereire batikinyete mwaka ko ekonio kretie mwaka ri ni umukirite na he mundu ga nie riu nie mathina mari angerete makite na magirwo ni Ayubu koguo no nginya ko kiretie mwaka no nginya Mayufu matathire mwaka mathire America yes anyway so koguo thank you ni undu wa arĩa magĩtũrũmĩrĩire kuria mathiko-inĩ na ga-season kau wothe asanteni sana ke appreciate andũ igana nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye kana njata ya mũndũ no ĩiywo kana ndĩngĩiywo karoha mĩtambo-inĩ. Thank you muno Rose Miller Derry ũrerorera wĩ kuria Lavington ngĩthĩria andũ a Lavington mũndũ gwĩtwo Lois asante Martha Mugatha Vicky Lois God's own way goko. Thank you muno Favor Blessed asante Caroline Jerry. Thank you muno modogo to Eunice Masharia. Thank you so much modogo to Martha Njehia. Phyllis Zion Daku na goko asante sana Regina. David thank you muno makiria mudogo to Patience Boro onane do na wego ko Gladys Batage itheka muno nda kuona Karai Ndora. Thank you Lilian Wauke na Lilian Wauke nda kuonia kule mathiko-ini no watu twarite. God bless you so much. Niageretie muno niageretie Rosa Wambui wainena thank you so much na ndona mudogi uretwo Jackie Duncan kule Mobatha Grace Neema ndona mudogi wetwo Goshen yeguko Bethy Jerry hena mudogi uretwo
Joki, Stanley, Buthia na aria angĩ othe marĩkĩtie kũingĩra nĩgetha tũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana sana sana. Nĩ njũĩ Jackie Duncan nĩ tũngĩagera Mombatha, but unfortunately kwĩna crisis ndege gũtirĩ ona ĩmwe raini ya gũtũ. Ndinamenya ũrĩa ngwĩci nĩ hĩndĩ season ĩracoka. Gũtirĩ ndege ona ĩmwe kuma iyo wone kũ. Aya. Ona mũgithi. Ala. Fully booked. Twagĩthiĩ na mbathi VIP. Kũmũthĩ gũtũrathiĩ na Hiram. Ndegire ndoko nĩ ngũmatwara mathiĩ mahũmũke thikũ igĩrĩ ithatũ. Maikĩrie at least mahote kũgĩa hĩndĩ rĩu rĩa kũhũmũka hanini nĩgetha moke mambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ. Nĩ hendaga transition. Kwanja no wĩona mũtũrĩre ũngĩ matamenyerete. Rĩu nĩ ndĩrenda makonaga transition nĩgetha tũgũthiĩ ũmwe twarĩkia show no gũcomoka tũracomoka. Koguo Jackie Duncan tũtikũgera Mombatha tũgũthiĩ mwaka ũmwe nginya Malindi. Nĩ ũngĩatuona no rĩu tina choice. Koguo arĩa me Malindi, see you in Malindi tomorrow. Twakinya rũciũ kĩroko koguo nĩ tũkahota kũgĩa na ihinda rĩa kuonana. Ũngĩgakorwo kũu tutaonana tũgakuona Hiram na Shiko. Tafadhali ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Arĩa othe mahũrĩte thimũ kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center magĩbatara tiles, cioro, shower, sinks, tũracokia ngatho nyingĩ mũno makĩria tondũ ti mũndũ ũmwe erĩ kana atatũ kana 10 nĩ mũhũrĩte thimũ na njĩra nene mũno makĩria. Koguo mũndũ wothe oraka haha ndahũrĩte thimũ kũrĩa make sure nĩ ekagua nĩgetha akorwo akĩheo discount iria ikĩrĩ kuo nyingĩ iria personally heanĩte matongoretio nĩ Suwa Ostergaard. Asante sana all the way kuma kũrĩa UK site yaku kũrĩa Mũkũrũ-inĩ hamwe na arĩa angĩ othe matũhete itegũtinda ngĩgweta. Asanteni sana arĩa matũhete kũrĩa gwa Terrazzo Ndogacokia ngatho nyingĩ kwĩko wĩna mwako wothe ũrathiĩ na mbere haha na nĩ ũrabatara indo icio ciothe ndagweta tiles, terrazzo, showers, cioro, sinks, cabinets, indo icio ciothe nĩ irendio kũrĩa na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra namba ya screen yaku ya 0798333000 rori ĩho standby ya gwĩka delivery. Mafundi nĩ maingĩ koguo whether site yaku ĩkũ Turukana kana ĩkũrĩa mwana wa Meru kana ĩkũrĩa Kilifi kana ĩkũrĩa Voi gũtirĩ handũ tũtangĩũka nĩ tondũ mafundi meho matigĩrĩre atĩ wĩra ũcio wothe nĩ maũruta on time. Site yakwa nĩ kwambia rambia kana ĩgatagatĩ kana nĩ kũrĩkĩrĩra ndwaria na ithuĩ tene ũheo quotation indo irongererwo mũno koguo no wega kwaria na ithuĩ tene nĩgetha kũngĩkinya atĩ nĩ ũkũhota kũrĩha na kwĩna lipa mdogo wĩko wĩ hau nĩrabatara kũrĩha kahora do make sure no waranĩria na ithuĩ nĩgetha wambĩrĩrie kũrĩha kahora na nĩgetha by the time ũrarĩkia rĩu we no kũingĩra tũkũingĩra na twambĩrĩrie kũruta wĩra na ihenya. Okay, namba nĩ cia thimũ nĩ 0798333000 na ngũririkanie twĩ harĩ standby pass ĩrĩa ya Kamaki za rwĩtagwo Karuguru nĩ ũkuona billboard opposite billboard hena showroom nene mũno yandĩkĩtwo Express Terrazzo and Tiles Center. Mũndũ gĩtwa Richmond Kiniga this week kuna offer. Okay, gwĩciria kũrĩa kwa Express Terrazzo ega wiki ĩno kwĩna offer koguo no ũkĩhũre thimũ icio nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria no kũkambĩrĩria site yaku next month we hũra woyagĩrwo quotation na nĩgetha ũmenyage ũrambĩrĩria wĩra waku ha. Tũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njata no ĩiywo, njata nĩ ciagwo. Okay, nĩ kũrĩ njata. I still believe for mateteketie nĩ kũrĩ njata rĩu tiga kũiywo. Ona gwĩcia producer taito icio akĩciĩkĩrie na Gĩkũyũ njata no ĩiywo nĩ kũrĩ njata. Kũrĩ andũ ndaiguire mabicanĩte mũno gũtirĩ njata ona ndiendia kũingĩrĩra topic iyo tondũ ũru ũrĩa marĩ naguo gwĩci nĩ handũ maiguĩte rĩu umwe augaga kwĩna gũtirĩ ndona ndikũingĩra gatagati anĩrĩ mũrie mũno ona ngĩona nĩ kũmĩdebate rĩ nĩ wega kũmĩcokera nĩgetha twarie maũndũ matigane mariku tũtarĩ twamaria haha na head ndarĩtie tene ũhoro wa njata no ũrĩa ndarĩtie tiguo ngwaria ũmũthĩ tiguo ngwaria ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ hena dimension wanĩguo makiuga atĩ ndarĩ njata ya kĩhiko njata yake nĩ ta yaiyirwo tene nĩ arĩ mbeca mũno nĩ arĩ mbeca mũno atĩ rĩu nĩ ciĩkire atĩ njata yake yaiyirwo nĩ mũhiki mũhiki matũra nake wa Tanzania atĩona tarĩ wathire na njata yake andũ maharagia tarĩ itherũ ũyũ njata yake ya wĩra nĩ yathire ena mĩaka 5 atarĩ ona wĩra. So there have been so many topics
na tumiario turahutia njata Yes. mara no ioi ne humbiragwo ona gukwanagea na miario kukuria hunjia maraia njata agako harvest nginya kuhe mundu ati arutaga wira na njata yakwa arutaga wira na njata muonaga ciinitire njata yakwa ire njata yakwa arutaga nayo wira iyo niyo area ria yari yakwa all those things tukumenyerwo haha gukora kwenda maundu maingi muno na turaria maundu ma nigetha at least tuteithie andu na nigetha kire gituma twari maundu ma haha ri in fact twenda kwaria maundu maingi controversial yes nigetha controversy iria cikuria online tondu ni ukora mundu ringi ni amenyete kaundu fulani no ni hingicekire ona ni arigwo etikia atia riu na gwitikia u ni gwitikia u tondu ni gubundithirio ni igwirio na ithuĩ tũtibecaga topic ciitũ na vasi imwe asa ucio nĩguo thĩna witũ na hau nĩho matũmendeire tondũ rĩu hau nĩ mwanyarira thoko turumenya kuri mundu umejanaga vas kamwe ena agenda yondo ithuĩ tũkaha tũkaheana introduction no tuhunjie introduction tuinuke nigetha unyite na no gatumera tutimenjaga na Old Testament ye wike tondu he maundu magwetwo Old Testament na ndo matingigwetwo arafu meke oguo mahana tondu ngi Old Testament ni yagwetwo ati kiundu fulani wike no nginya urore kiamaanishaga atia nigetha Jesu agioka agitaura atia then Paulo ri akiandika thiini wa epistles na akiatariria atia so no nginya balance tondu ngiaga balance ningi ni gutaura Bible ya gutari so no nginya tu balance maundu mothe na nikio mothe tugatiri tuke turie kiuria ni iyagu no rufrothi toguo rauga ri tutanakinya kana iyagwo ri ni kuri kindu ta njata then njata ni kindu gikuoi itandu ungiagutariria wega muno ni tugutukanirwo ni tondu tukuona njata ici no ituri cia thomagwo gathiti-ini ndikana section ino ikiragwo ndigwiciria kanga section kanga tagathirire gucitongieria gatonyaga tutigura gathiti riu tacemanagia nayo nginya mukawa-ini tha ici cithiete cieherete ni hakona ga segment mekiraga ni kiho kari ka njata na tukeri horo njata tutirari horo njata icio ni wega andu manyite wega muno ni wega andu mamenye tukeri horo njata twari horo aki na no gatumenye njata ici turari horo acio ri Bible rari atia tondu tukeria kindu giothe baruthi no nginya turore Bible ruga atia tondu utangitaria hena Bible ni gutuhingica kwanja rutanie ni ukuhingica tondu nie ndi mundu wendete maandiko na no nginya twanjirie na maandiko so turoka kwari horo wa njata na njata no nginya tucierie tondu Bible ni gwetete maundu ma njata muno na tondu ni njui turariria andu manerwo ciana iwe ciao andu manerwo matituirie njata aikondi we mundu wanerwo kiugo ta kiu oya link ino muikirie by the muikerie hau niho thina uri na egwika atia na toro uguo ningi no akorwo ndikiri athie no tondu ni aciragia ni athire ri riu mentality yo ri ituma ndagathereme njata yakwa biacara ni athire kwanja biacara ukorwo nduka yaku ni anduaga wega riu ni acokire thina ni wiragwo mundu ni njata yaigire mundu uyu ari mutongu muno na menye muici wa njata titare moka gubunja nduka ucio kaka indo agathi oya njata no akone ciago nitukumenya nitubatie kumenya no ucio ciaga na iya atwaraga ku koguo kone ciago tumenya no iyaga na atwaraga ku na ithia ku na no we you ni mundu wendete athie nayo ru frothi ni to no to ruga tene ciago no me in case mutariri cio no frothi ti wakwa to ni ndira approve ndo to cio no frothi ni ta conclude ni ciago na ni ndiwe kana ni ciago no ndira tucokerio kiuria kiu ni maandiko na frothi kari horo wa njatari njata ni igwetetwo makiria magana maita magana meri over 200 times in the Bible stars na kule mutari wacemania na nginya ithano kaga kule njata igwetetwo thini wa Biblia nduma ni over 200 times igwetetwo thini wa Biblia so kindu kigwetetwo maita macio ndungikiacio in fact njata igwetetwo muno gukira been born again tondu gutuika born again gugwetetwo maita matatu so gogo ndungi assume stars uthome uria maandiko marauga na tuthome nacio aikona igwetetwo makiria ya maita magana meri na futhi no nginya tumenye atiriri saitani iguru ri nona saitani iguru etagwo njata ari njata saitani iguru ri ari njata
Arua njata ya aya mbere. Fai tunajeria ri kada tuthome thini wa kiambiriria Genesis 15 na nä wega getha Genesis 15 yes må ndå no werinki no acä nigetha andå arä a mangenda kå menya kana nä iyagwo yes na hihi akorwo nä iyagwo ethiaga kå rä mamenyere o haha guo no å linki o nginya kå rä mwena wa Facebook na ndamä ikia kå rä Facebook nigetha andå a Facebook mahote kå menya kä a tå rarä rä ria mwena å yå na baithe nä å ru må no wage gå teithia må ndå na rä ngä no å må cä rä ateithä na akinyå kie må tå rä oke å teithä ke by the way very true yes atä tå thiä thä inä wa Genesis yes kiambĩrĩria kiambĩrĩria 15 okay tutanoka kiambĩrĩria 15 mũharo ithano ri ketwambe tuthie Isaia ketwambe tuthie Isaia 14 ketwambe twanjirie na Isaia 14 mũharo wa 12 mwari wa 12 rega atiriri he kai we njata ya kiwarie we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa ati we njata yao ya kiwarie kiwarie njata yao ya kiwarie we ki we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa ri angawana gwa thĩ ũkoima igũrũ nĩ wega ũmenye no rero hahai nĩ Saitani how art thou fallen from heaven, O Lucifer? Tadoro Lucifer rimite light bearer. Agenda yake iria aumbeto kuri iguru ri ari andu magia no guorio. Ari gokuo theri. No theri ne Ngai. So ari we mwenyewe ri a expose mwathani. Tiwe akorwo ho. Ari we mwenyewe ataririe Ngai niketagwo mukui wo theri. Tiwe wari utheri. We ni utheri akuaga. Hari uria we utheri. No ritwa ri araika wo iguru ri metagwo njata. In fact ni toguthomagwo ni angels ri metagwo morning stars. Metagwo njata cia rucini. Na nikyo ni ukuona ku na ru uyu turano ha ni Lucifer mucukani kogo mucukani iguru etagwo njata iguru etagwo njata na to njata yake warie yani mucukani utwaragio horo wake ni iguru etagwo njata no menye nona arero ni aguire fruit ndo gitwika ene aretwo njata na we ukorwo wi njata na we ni agira gucaina akiguithio wege gukuguithia no ega tunyitio guo we kogo na menye uyu arathie revo ria ni ndari hai takatobe tuthome hau tobe tuone hani tusokere hau tuone kaiwe njata yake wari ati kaiwe njata yake wari we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa angawana gwathĩ ũkoima igũrũ koguo nĩ kũgwa wagũire warĩ igũrũ he hĩndĩ wacangaraga mũno wĩ njata rĩu no wagũire rĩu ndũtũire njata no wagũire koguo mũndũ no akorwo njata igũrũ agwe wanyita ruge no ko wĩ njata iracangara no ugwe wage gucangara ringi okore mundu he hindi ari iguru kiwini ari njata yari iguru no ni yaguire aya harakirwa ari njata no ni yaguire so no ko iguru ugwe no ko iguru ke biashara wi njata ucoki ugwe tando mutati ino ni njata ino yari njata mucukani akiri njata akigwa ne tando ha maundu ekire matumiria gwe so koguo tukeri horo wa njata ri ngoma no nginya confuse andu horo wa njata tando bari njata ndio gutaukwo kahora koguo ndangenda ndu understand horo wa njata tando we mwenye wari njata haya katuthi ko horo faruthi kaba tugwete point igiri tutiria tengerie kuguuririe 22 maharu wa 16 kuguuririe 22 wari 16 verse 16 yes rega atiriri niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa mũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi o we ũrĩa wa rũciaro rwake nĩ Jesu ũretarĩria arauga ta coke nĩgetha maigue nĩ ũretarĩria arauga niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa amuhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha amuhe ũira wa maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa makanitha nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi o we ũrĩa wa rũciaro rwake o ũrĩa we wa rũciaro rwake nĩ niĩ njata theru nĩ niĩ ũ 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 njata theru no ũreta njata Jesu Saitani arĩ kĩ
Njata. Jesu areta ki? Njata. Araika niki? Njata. Wewe ungia uko njata atia? Ai korore wako honokirio ne njata ari. Wewe ungia uko njata atia? So introduction to yenyewe. Ai ko Jesu wewe ne njata na tohana take. Kogo na wewe njata. Wow. So horo ko komenya ka njata kana gutiriri abo FT riu. Tonto menya ni kuri. Yes. Tando turona Saitani ari njata. Yake warie ya rusini. Haha Jesu ri arauga beno ati no njata ri ki? Ati niye njata theru. Niye njata kogo njata ni tiganite. We to njata tu ni ri atheru. Nyere ya rucini tene. Nere ya rucini tene. No igwa. Ati Saitani nake eriwa atia? Yake warie. Arafu. Aurio ne yake warie na ya. Ketusoke ho tone. Yuma Isaiah. Yes, 14:12. 14:12. Yes. Ati kaiwe njata yake warie. We muru wa rucini gwakia. Rucini tene na rucini gwakia. No igwa areto njata yake warie. Muru wake. Muru wa rucini gwakia. Muru wa rucini gwakia. Kugo ti rucini tene ni gwakia. Kwaja one muru. We tiwe. We ni muru. One son of the morning star. We muru wa rucini gwakia. Ni we ni son of the morning star. Wewe muru. Wewe son of the morning star. No ru Jesu ri ti son of the morning star. Niwe morning star. Kogo Lucifer fati go submit he Jesu. Okay. Tando Lucifer was son of the morning star. No na ke Jesu ri niwe the bright morning star. Jateo yake wari ya rucini ri. Ya rucini tene ri. Niwe hindi akwina andu mari. Niwe jateo. Yumagira tene. No na ke Lucifer ri ari mwana wa jateo. Kana ka mundu mutongu. Ba sone. Te kana ka mona kana thimetwo ni ka muthuri uria mwena kuria uria mutongu. Thina niguo cio. Ucio niguo thina wari ho. Thina no amenya wari ha. Tatoke no na hauri. O hauri. Tathoma vasi wingi wone. Verse 13. O no Isaia. Ni kwira we iraga na ngoro yaku atiri. Ruwe Saitani ri. Hindi wari njatari. Wona no wasangarara muno ri. Wona ni wakati. No me koja mundu asangara niguo koja guthukaga. Wasangarara wona ru nida nini ru dena si. Nini dena influence muno. Ona gwitu nini ru dena si. Nini kinya kanitha-ini njugaga. Nini ndaura thiomi kanitha. Nini hujagia. Ona daina ndone mariagwo ni roho. Hindi wage njata we menyere muno. Tandu niguo etirie kwira. Akira atia. Ni kwira we iraga na ngoro yaku atiriri. Ngwaica nginyo iguru matu-ini. Ati ngwaica nginye iguru matu-ini. So ai kukeko. Na ka Lucifer emuraika eko. Githe ndari iguru. Iguru. No ne arahaimba thi iguru. Koguo iguru kwena levels. Koguo ona twathi iguru tutigikara handu hamwe. Tondu already ya iguru. Ya iguru. No arari horo wa iguru. No ne arathi iguru. No iguru no arathi iguru. In fact go thoma the Ezekiel chapter number 28 gitariria Lucifer eri gwatari aikarage kirima-ini kia Ngai, mountain of God, the place of government. Eri okero kirima tikirima ki iguru, the place of government. Koguo the place of dominion. How niho ikaraga. Na ntokio nginyo re mwira wake hanaga nketoro na njata. Netokio aketwo na mahiga kenda. Mahiga macio ma reflectaga nguru ya Ngai. Ti mahiga ati maya. Ti mahiga ati kiria na menya tukiuga ati mahiga ndugecie ni mahiga ni tandu na menya rika ni roho ko gutire mahiga na nikiona nginya Ngai akioneka giti ni kionene ri ibuku ria Revelation chapter number 4 ri oneka hana mahiga meri the sapphire and sardius mahiga macio so koguo ti mahiga no marona ni he undu reflectaga dimensions cia glory reflectaga koguo torero batiriri ni abata iguru koguo twathi iguru tutigikara handu hamwe kona ni kwa makao me iguru me kuria turona me kuria level ya kuria mbere he ange me kuria iguru no me kuria thutha tandu gukarigana uri watugatire guku niguo akao level yaku ekuri hana koguo kwe andu magakora haria mahana thuria 28 kana ciumbiri nyiri mo acio makuhiririe gite kio nene muno haria tandu acio ni marasangara umenye iguru kurigana uri ugasangarara orio kuhiririe throne niguo urasangarara makiria tandu uria rotungata guku ri niguo gasangarana taru gwikinya andu na mateithagia andu makirihwo taru musangarare ucio gako wi iguru muno
ukigerekanio na andu aria angi eta ni ugiteithangitie andu gwakinya nani ni kuguhoera andu mahonoke muno cio ni ngacangara muno gwakinya ni andu aria thinguri ni magacangara muno koguo mocangara maya mothe matukanio ri twakinya kuri iguru ri riu gutiga ko twi hamwe nikirona ni arageria guthi iguru na iguru no ni arathi iguru koguo herefo atakinyite arenda thiire fetari yake no niguo thina uretwo niguo nginya umuthi wina revo rio hetwo no ni urateganira revo ta hetwo no ega kuiganira na haria Ngai akwamurire haria Ngai agutwite iganira naho uria Ngai agutwite iganira uguo aiko Ngai ndaukinyeti hau ri tiga naho ta thoma ruone ni kwira weiraga na ngoro yaku atiriri ni kwira ira na ngoro yaku atiriri waica nginye o iguru matuine ona kio gite giakwa kia uthamaki ndikiambatirie gikinye o iguru yani nginya rero agete giake haria kiigetwo ri ageftie ru ana no arefteria gete na tuwa weigeire no mothe ni wamwigeire ru anda kwe na ndukanda efteria gete haria kiigetwo reke ikare haria kiigetwo arenda gwitwara iguru ria ki gikinye o iguru gikiruke njata cia murungu that's it so we ni njata no hena njata ciho arenda kire njata icio nigetha kono we njata ri iguru muno eno ni bato ya stars enda gucaina ni bato ya stars enda gucaina kire njata iringi ithe ndigwa ni arakira kire njata koguo he hau arathi ri he njata ci hau iguru no enda gukira njata icio nigetha thi hau iguru njata icio ko enda tuke ni njata iri ikuo gutiro mundu ngiwiko ni ko ni bato ya stars na iko njata ici ni bato ya njata na ya iguru ri ona tha ici bata ya stars iguku thi umuthi bare ri iguku ni ya njata battles ya njata konona tona niguo kurathi na mbere nona ni harukio tucoke haria tuthomire thiru wa kuguria 22 muharu wa 16 kuuririo 22 verse 16 ni Jesu ne ndeketie muraika wakwa muhe inyue uira wa maundu macio ni undu wa makanitha nie ne nie thune ri ya Daudi o we uria wa ruciaro rwake nie nie njata theru ne nie njata theru iria ya rucine tena iria ya ruci ne nie njata theru ne nie njata theru iria ya rucine o ne itha wa karia ni we iguru no ru saitani ri enda ukakirite ginya Jesu enda form a parallel government enda form government ya mugano iguru gigari ya nuthu mugate kana coalition na bayari na siguru yale na wandandi ajata igedo gathagira cio kwa iguru wandandi aiko estimate makagia nigo aiko iguru ena wandandi ikwa nyumuci uranye ndorera aiko kwa Ngai no igone kwao kuria Ngai presence ya Ngai yoneka na njira nene muno ari na wandandi kwanyu kuno kore kwanyu na ina wandandi ena ke half mukore mutiguanaga half ikorogwe hano kimuneke na tikwenda tandu aikoro iguru ni rage wandandi ri kwanyu no korwa kigia kiria muno kuya kwata urecia Facebook na ndoiga na we aiko iguru ni roya wandandi ri iguku ino ni bato ya njata na fadhali kohe mundu tete wa njata tuka tucoke ciurisi koguo ni tuona njata ciekuo ni tuona already Jesu ni njata yes Saitani ariki njata ari njata twabeto ne ginya hau ru Fraudio ntanathi na mbere ri tucoke tuthome verse ingi ya gututhikia muno haha tuthiru haria tukwenda guthoma ya kiambiriria kiambiriria tuthie kiambiriria kiambiriria na abotige ni kikratuma njugwe ndikwamba guthie hau ndigwa thome ndari niki Numbers 24 Numbers 24 muharu ikom na mugwanja aya yes Numbers 24 verse 17 you masaria ke no maria demuteithie ndendaga handshake endaga kuoya yothe endaga yothe atiriri kuona ne ngomuona no ti riu o ne Baramu na Baramu ndari munabii wa Ngai ari diviner ari soothsayer no ne ahingukite maitho ni onaga the ya kiroho akiona ki the ya kiroho riu thoma hau neho riu koguo ni uratari
Farothi ninge tiki kaba ndege kurikia maundu mothe ninge nigetha ma understand ta soka hau thutha tu. Okay. Nigetha maigua no uraria. The Atia 15. Agegiteka kwaria na thimo. Akiuga atiriri. Ciugo ici nĩcio cia Baramu wa Beoru. O ũcio warĩ mũhingaru maitho. Ati no uraria. Baramu wa Beoru. O ũcio warĩ mũhingaru maitho. Aremo mũhingaru maitho. Mũhingo maitho. Mũhingaru. Na niwe oikaraga aiguĩte ciugo cia Ngai. Aiguĩte thĩ. Maitho make marĩ o mahingũku. Koguo maitho ma batimaya. Riu hau ngĩakũ understand. Tariu ni ndikunyitĩte ũrĩa haroi. Ndarigo atirĩrĩ. Maitho make marĩ o mahingũku. Karigu. Koguo ona acio neki. Na maitho make nĩ mahingũkĩte na ti maya. Tariu gũtirĩ mũndũ tarĩ na maya. Nĩ ma kĩroho. He maitho mahingũkaga Farothi. Ũkona kĩrĩa andũ matarona. Farothi no ngwĩre ndĩrona kĩndũ fulani haha no we ndũrona. No ngwĩre he hĩndĩ mahingũkaga piũ. Ũkona mũndũ nginya na thĩiniĩ. Ngantũ ĩrehe topic ĩyo. Kwa andũ mangĩre kũhingũka maitho haha. Ndũkũririkana we Elisha akĩhoera Gehazi. Akamwatha nĩ mũhingũre maitho. Tondũ he kĩndũ Elisha onaga no Gehazi ndarona. Ena maitho no ndarona. No hena andũ. Akĩrwo arĩa me mũno witũ nĩ inge karigu ũarauga atĩa. Ndamona. Na tũrĩ erĩ. Topic ĩyo na Eunice no ahũre mũkonde no tũmĩende mũno. Vaithe he maitho ona maũndũ. He mahingũka ũkona he maũndũ ũrona. No mũthiĩ na mũndũ barabara-inĩ ũguo ndĩrona kĩndũ. No we ndũrakĩona. Na hana he ona nĩndanahĩngĩcĩka mũno naniĩ hau. Ndanahĩngĩcĩka mũno. Iũkĩo mũndũ akwĩra tũcenjie njĩra ĩno. He kĩndũ ndona. He kĩndũ ndĩrona niĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ niĩ tarakĩona. Tũgwĩtĩkani nawe tũcenjie njĩra no ndinona niĩ. Tũgũthiĩ hĩngĩcĩkĩte mũno. Nĩ wega tũmenye nũ ũyona. No ũyũ nĩ Baramu. Ahingũkĩte maitho. Arona kĩ thĩ ya kĩroho. Na akona maũndũ megũka. Iga kanyamũ hau. Nĩtũgũka. Tũthiĩ Joshua 13:32. Jehova. Joshua 13. Mũharu wa 22. Joshua 13 mũharu wa 22. Katha bataithia andũ haha rĩu. 13:22. Yes. Onake Baramu mũrũ wa Beoru. Ũrĩa warĩ mũragũri. Akĩũraganĩrio na andũ arĩa angĩ moragirwo nĩ ciana cia Isiraeli na rũhiũ rwa njora. Cokera rĩngĩ. Onake Baramu. Nake Baramu. Mũrũ wa Beoru. Ũrĩa warĩ mũragũri. Arĩ kĩ? Mũragũri. Arĩ kĩ? Mũnabii. Aca. Mũragũri. No rũgo maitho make marĩ kĩ? Nĩ monaga thĩ. Thake ya kĩroho. Ko no kona mũragũri ũrona. Ucio no divinary. Nĩ divinary. Ono etagwo diviner. Ena thandai. Ona ata mũnabii no akũhĩngĩce. Na nĩ kĩbuku rĩandĩkire rĩtagwo nao discerning the familiar spirit. Tondũ no ũkorwo nĩ mũndũ wĩna familiar spirit akwĩre maũndũ maku wĩtagwo atĩa Farothi, wĩna mbeca cigana bengi, mũtumia waku nĩ ũrĩkũ, wĩna ciana cigana ona ũrarĩire kĩira. No ndanakũrĩa na roho wa Ngai. Akwĩra na familiar spirit. Na nĩkĩo na kairĩtu karĩa gatũngania na Paũlũ rĩ, kaĩ na roho wa nyoka. No roho ũcio arĩ roho wa ũragũri na nĩ karagia ma. Gatiaragia maheni, karagia ma. Ũngĩrĩ mũndũ othe ũrathikĩria haha, mũndũ othe anacera divine tondũ ndanamacerera, ndakwĩra maũndũ ma maheni. Nĩ kũrĩ he handũ akũhĩngĩcaga, he maũndũ ũgũkwĩra wĩke, rĩu matarĩ ma Bible. Nĩ njĩra ya gũcemania na ũmwe recently ũkĩte na mũrata wakwa. Unfortunately maũndũ marĩa ngweteire matano nĩ mamwe ma marĩa ndabangaga. Ndĩrona. Rĩu ngĩtuĩka tempted gũ confirm. Mamwe mamo makĩhingĩkana. Ngũria atĩrĩ Farothi. Kana wanekora na rĩngĩ andũ amenekora rĩngĩ producer nĩ anekora. Mũndũ anathi kũhũrĩrwo mbũgũ. Nona andũ amahũra mbũgũ. Kana makoragwo andũ amagana wa maheni. Get now. Na ngĩka example ĩyo
muthenya uyu wa Tuesday ngeria mundu wothe uthiete kwa andu a mbugu na akahurirwo makio ingi muno mokite deliverance tohoe kio ingi ni athiete akije na mundu mari anjirire maundu mama. That's the point. Ukwira maundu nigo maundu macio na nima ndika fothwa naria na andu matunyitwa mbeca na guku barabara-ini magacamia na mundu akamwita maritwa make akamwira maundu maria nagerera ona mamwe ni murwaru na agacoka mbeca ciake agatunywo na ndanamenya uria atunywo no mundu ambiririe munabii no arigia kumutunya mbeca na ndamenya uria atunywo mako mekuo muno pio nie ni jamanitie no mwe arahirwo ni murata no na murata ucio ndamenyaga ko divine uyu okay magiuga nake okay ni agwetera maundu ta matano okana tamona no munabii ona ngwiciria ni uria riri mundu akaga gukuona agoka na murata okay no kirigwa atiriri niki mundu uyu moka nake araria muno gukira uyu ngwenda kuona maundu maria mbirie kwaria 5 of them mari mama na mamwe ni maremire kabaita ngiamwirire niguo ndabangaga nginya muthu ni nduraga muno ni amenyire uria wabangaga akimenyetwo ni nda confirm tondu ni ajuria ni rabanga gwikona ngimwira na tu amora ni gukuri kwa jara kuria na makaga bo amenya atia gugu tuko tu excited ya amenya kugugaia undu-ini uyu wajita Isaac kana Njoki na Baruthi haya kugugaia ri undu-ini uyu hani ngai kuja tafadhali andu mahingicikaga tondu wicirige tondu mundu ni akwira maundu maku ni ngai in fact tarakire gwire thini wa thamaku wa ngoma aikohe kindu gutari aikohe he maundu taganganaga na mau ni maundu ma informations in fact maundu macio moi maundu macio muno kiria ngomekite ri ndari authority akunina maundu macio na nikio nigetha akwira undu nigetha nine ri no uthenjire kana kurutithia igongona nigetha ti akuninire nigetha undu urio horerio na nikigwa nginya andu aya mathinjaga ri ni kuhorohia mahorohagia ti kunina ni kuhorohia tondu kiundu kiria mundu wothe wina Kristo mundu wina na roho wa Ngai ri no ungihota gukoma demons ithie no aya ri ti uguo mekaga ni kuhoreria daimono na mahoreria ki na guthinjira cia thinjiro igakira koguo no indore kuri kweheria yes na ni kuri kuhoreria daimono na kiu ni tofauti ya kirikano kiria iko na kirikano kiria keru taru kirikano kiria iko ri manda gwaga what we call atonement is to cover ni kuhubira na nikio ginya yufurio tiri mehia maku macokanirio magikiro handu gunie-ini makahubirwo tiguo tio ni kuhubirwo mahubiragwo taru gutio mundu ngihotire gwiftia mehia no Kristo kari Johana agibatithania augire ona igaturumeka Ngai kari agathengagia mehia so Kristo no wefutagia irumi Kristo no wefutagia maundu mangi mothe tikiria maundu ma tungia ku understand uguo ri wathinja ni kuhorohia horohagia ti gweftia kiundu kiu na nikio ungikarango na nikio ungithii kwa andu mathinjaga no nginya uthinjage kaingi ni uthii ukero kaundu kangi ningi uguthinja na nikio rakora andu aria marathinja thaa ici ni marehengisa makahana ta maguruka aiga mundu yaruga Ngai wahutia ha nderirwo njuge our father who art in heaven tikana maita mugwanja kumania na hau dateire everything ndariragira Nairobi haire Sarasi hai mwire turokire araturire we mwenye watunyirwo atumitwo kuria rutaga wira keneo ngirigana athie Isiri akagura indo na nona ni tore gituma murutu wakwa wira akagura indo agitugana munabii uyu hake murama mwanyu ni murwarima ona etagwo ngania haenda na nima mamu hindi arwarite anera ngangana tandu wa betha nigetha muthondekithie akiona Ngai ni oka mwathani no andu manira kiroka tuthii haria ngutaririe agitaririo gitari ginya no murogete nikio thaa ici ni God very sensitive issues cia kwira mundu no murogete andu aria mokaga ni moi tuhingicanaga nao muno no thaa ici ni ataririo guo mbeca icio agicineana ndamenyire aneanire ciothe ona riko ni ndetagio ri ningi aneania mundu akwita maundu matano mari urabanga ri na wa confirm niguo ri niki atagwitio ai kumune rikiane kindu yes so koguo borothi turathoma ha no ni mundu mugo tata macokere ringi hau tuone ona ke baramu moro abeoru
Uria wari muraguri. Uria wari muraguri. Akiuraganirio na andu aria angi. Akiuraganirio na andu aria angi. Moragirwo ni ciana cia Israeli na ruhiũ rwa njora. Oragirwo ni ruhiũ rwa njora. Tandu ari ki muraguri. Haya, tuthie tuone uria muraguri arauga. Tucokane tuone muraguri arauga thĩinĩ wa Ndari 24. Muraguri. Tuone muraguri arauga Ndari 24. Olu ni muraguri uraria. Arauga atia? 24 verse. How to move verse 15. Verse 15. Agegeiteka kwaria na thimo. Akiuga atiriri. So no uraria na thimo. Muraguri. Ni muraguri. Akiuga atiriri. Na nĩrĩo mendu maje muhunjia ati wagweta uguo na twi munabii baro mwari munabii wa Ngai riu niki uramukirira niki nie bro ndi na thina nie ndi na thina no ngumwe ndukite ithe ndothoma handu hau ta soma ithe ndui 24 ta mo verse 1 tie verse 1 ta verse 1 na riri hindi ria Baramu onire ati Jehova ni endete kurathima Aisiraeli o kumarathima ndaigana kuonwo akigeria gutuiria mohoro ma undu wa nyoni iria riona ta uria kaga mahinda macio mangi aturagia nyoni ti Ngai aturagia nyoni sudi saying nisi aturagia nisi koguo ri ni nyoni aturagia ta soka thuthai 23 nigetha tuone kana mundu mugono ne njata yaku muraguri naho ha uhoro wa Jakubu ri tithero hatiri uhoro ta wa nyoni ya mundu goja no raturia nyoni Baramu that's it no agwituri horo wa nyoni ri iretwo githongerero enchantment nicio ri guturia nyoni so ni kwenda kumenya uhoro na njire tari o Ngai umenye uhoro wa baruthi no ndutari o Ngai ogucie fairo ya baruthi fairo sitagwo fairo ogucie fairo ego fairo yaku ni yaharuka ru ha uhoro wa nyoni ri akerwa atia naho ha uhoro wa Jakubu omenya ru ni 23 eyo ni kinyete 24 23 ri Ngai uga atia naho ha uhoro wa Jakubu tithero hatiri uhoro ta wa nyoni ya mundu ningi ha uhoro wa Israeli hatiri uhoro ta wa kuraguria riu uhoro wa Jakubu na wa Israeli otoire waragio u atiri hau koguo ri o ne bara muraria ageria kuruma akora kirathima auga atiriri riu uhoro wa Jakubu ri ona uhoro wa gutuiria nyoni uguo ndireka ri gutiri tocio ngihoteka uhoro wa raguri ri gutiri undu ngihoteka na nike soka kuga atiriri ndaigana gutuiria ringi tando ageria remo ageria kuruma aremo tando rende ni agitiritwo no rikane uria Israeli mefomaga kuria weri-ini ri mefomaga ta mutharafa ithatu maikaraga u ithatu mweno koguo mbaikaraga mafomete mutharafa koguo atua kuruma ri kiria gia fesaga kiria gia kirumi kiria gia koraga mutharafa gikautuka kirumi agakora akiaria kirathimo so oyo torari horo wake ni mundu aturagia nyoni ni mundu ariraga nogo na ru tuthome haria turuga ni woraria riu tuone akiuga ati horo wa njata ha 23 24 muharu wa 16 Fraude githe dugire tuthomaga introduction igatukanio kiri andu marenda haria muico-ini no twenda marenda haria turi na hau no mahingicagirwo naho makaga kumenya na guku ni ukia kumenya na guku ndugo tukumenya kiria na niwe oikaraga iguite ciugo cia Ngai no igwa atia no igwa ciugo cia Ngai agwete thi maitho make mario mahinguku ethe riu ni ta gutuika sirain ethi uguo no ni arona ona agaikara otari kionete agaikara tari kia Ngai mwene hinya wothe agaikara tari kioneki kia Ngai onete kia Ngai mwene hinya wothe mundu ucio niwe woiga u ru mundu ucio ru ri uhingukite maitho ri uronio maundu macio ri no arauga u riu atiriri akauga atia riu kuona ni ngumuona no igwa ni ndiramuona yo ni ndituma agwa ni ndiramuona no ti riu no me ari horo wao wa Jesu toma hau ayone totene atia no ndiramuona ni mundu mugo o Jesu ne tokinya ni aragori na arogi indi arauga atia ati
atiriri kuona ni ngumuona no ti riu kuona ni ngumuona kogurete ni ndamuona kogu aruga muona ko ona thi yake roho ona Jesu agiciarwo no ti thaici kogu ndi guthie ciarwo ni amuona ni aguciarwo no ti thaicio ni ritho rirona o ni mundu mwe wararia akauga atia na gucuthiriria ni ndimucuthiriirie ko ru ni amucuthi ru ni thi yake roho ramuona aracuthiria thi yake roho akamwona akauga rona ki no ndire hakuhi nake magike kuhaniria atia riu Mati datike kuhaniria tatu we nake ni tofauti matike kuhaniria he njata ikoima he Jakubu ate heki njata ikoima he Jakubu ate heki njata ikoima he Jakubu ate heki he njata ikoima he Jakubu aramwetau njata ogia njata ri hindi Jesu aciarirwo ri niki monire njata yao ya Jesu mogire tuona njata yake koguo hindi Jesu aciarirwo ri thiini wa thi yake roho ri he njata yonekire ni amonire ogia njata maria ago ogia njata matiari andu ahonoku mari wise men. They are magos. The Greek word is magos. They were magicians. Muno no yu. Ni aya. Tieti kuri hanereria. Ne family imwe. Actually maciarĩtwo mũciĩ ũmwe. Ni akona araguri. Nĩo metagwo wise men akĩ Babyloni. Arĩa metagwo mataũre maũndũ. Nĩo mori nĩkĩo Gĩkũyũ moigaga atĩ metagwo ogia njata. Ogia njata rĩ ti ogia njata na njĩra ya Ngai. Mathomaga njata makamenya maũndũ na njata. Yes. Ona ruo ruthanju ati he njata ikoima he Jakubu ona ruo ruthanju rwa unene rume Israeli ona kinya hau so ni mundu mugo niguo twathoma mandiko to niguo mandiko matwira ari mundu mugo no ni ona guciarwo kwa Jesu Kristo na kiri ona niki ni njata nona ni ona aogia njata ri tuugo matiari honoku mona ki njata yao ino menyo mothe farodi ngokoro mothe ogethie tarwa ndore mathathie kwogo ri yale mathathie kwogo gukiendo makigira kwogo makaigatu ni kwendo magorete taru he mutumia rigete kugora ni watigirwo ugo kwao ru ajiraga ateo he mundu amukoraga na ni wa kanitha akamuigata atekamwira we mwenyewe ri we mwenyewe ndingikohota wina utheri muingi muno amenya ati ena utheri muingi muno nida na dina ndo kwa ngoma we niwe andu ingi muno ndana haga kwa ngoma in fact rucini ro muthi Ngai ajeririe muno aja ndo acio ni acoku muno na ni ngoma rehe ni gethoma hoere in fact nyonire andu ingi muno marehetwo ngimahoera ngona nginya maritwa mao na ndona andu ingi mafagirwo gukwa between now na December aingi muno na andu anene muno in fact nyonire ngeje ukanja ikuo ci andu ngonagi uyu ni arakua nginya kariko nginya uyu no arakua ogero oni arakua andu ingi muno ngona makiingira tu makiingira kero ucio muhere ni gukua ucio muhere ni akunya in fact ndagikinya December ona udarakinya December cio ndakinyithia aingi muno in fact ndeka deliver steria gwikaga ona ni gwari andu makurirwo andu mohorirwo in fact aria mathikiri maha marucini ni ndagathire mono macio na rĩu aiko kwĩna season Ngai wĩkando deliverance ni in between now nginya December andũ arĩa marabangirwo maũndũ maru nĩ ngoma ma kũninwo na no mae kũninwo physically maninwo kĩhiko maninwo kĩbiacara maninwo cioneki ciao in fact Ngai nĩ ekũmakũra kwĩna andũ ingĩ mũno ĩno nĩ season Ngai ekũra andũ ingĩ mũno andũ Ngai ekũhara andũ ingĩ kuma magongona-inĩ maikuo marĩa marekereirio so ũmenye haha rĩ andũ acio no manjĩraga atĩrĩrĩ na tukeria nao ni monaga njata ya mundu na ndakuri hekeire tu kana keho kaingiririo kwa ngoma ge class 4 na ni kana karia makoragwo nako gacuthagiria haha kiande gakona njata sangararite muno karinga hau kiande uguo njata yo ri mundu cio akanjia koroteirwo to njuru na kwi andu thaici mangiona na nduramonaga na nikio tugaga ni kuri thadai na ndugo mundu wothe urakwira maundu maria uragerera mundu cio tikuga no wa Ngai he mundu thaici ukwira maundu maria akore nginya maritwa maku no tu wa Ngai ni maundu ona tando information nyingi ni store in the realm of the spirit then wa the akero kuna information na mundu hota ku access the yake roho ri ni ona maundu maya na nikio ndo tonu mahetwo thadai tugire thadai ni demon mahetwo gwetagwo demon wetagwo prida Predators is a demon. Mathi thino wako tumaheagwo ikigira in between their spirit and their soul. Igira handu haria ri ikamateithia kuona the yake roho na no heo demon kadhaa
Okonaga thĩ ya kĩroho. Koguo nĩ ũramenya nginya mũndũ no mũrũgame nake haha agũtarĩria kwanyu kũhana atĩa na ũrĩa mwakĩte na nginya gacĩra gĩikũrũka kĩanda kwanyu na ti Ngai ũramũtarĩria. In fact reke ngũmakie mũndũ ena thandaya angĩrũgama haha na mũnabii wa Ngai arũgame haha, mũndũ ena thandaya no akũhe information nyingĩ gũkĩra mũnabii wa Ngai. That's it. Tara mũndũ wĩna thandaya rĩ ahetwo ndaimono ikarĩte gatagatĩ-inĩ harĩa ĩraheana maũndũ mothe. No mũndũ ena roho wa Ngai mũndũ ena ndaimono ahetwo ndaimono ĩraikara harĩa permanently ĩkamuonia thĩ ya kĩroho. No mũndũ ena roho wa Ngai rĩ acamithagia ũguo agacoka agabutio na araheana na mũtaratara ti ũrĩa akinyĩrĩra kana ona ti ũrĩa arenda nĩ ũrĩa aheo akaheo gacere kuga ngekamba akahithwo. Koguo no oneke ta atarĩ we serious. Tiga ũguo no oneke ta ataramenya maũndũ. Rĩu ũyũ no oneke tarĩ we rĩu orario nĩ Ngai mũno gũkĩra rĩu ũyũ nakĩheana ũhoro biũ. Rĩu Mohamed nĩ ũratũhĩngĩca kidogo. Na ndoiga ũguo tondũ wa rĩrĩ andũ nĩ mahetwo ũhoro biũ. Ona andũ maragĩthiĩ makanitha-inĩ tu othiĩ hakaheo ũhoro. Ndĩrĩa Tuesday atwatĩrĩ no inyuĩ mũthũkũ gũkũ ndĩmũhoya inyuothe gũtirĩ mũndũ toĩ kĩrĩa kĩramũgia. Tondũ othe gũtirĩ mũndũ ũterĩtwo. Ũroigua mũhunjia oimĩrĩte handũ akaga nĩ aratarĩria andũ ũhoro. No ũkore kũndũ kũu kũihũrĩtwo mũno. Ndiĩ nĩkĩ kĩrathumburwo nĩ andũ na kũheo ũhoro thikũ ici. No andũ aingĩ manyitĩirwo. Bũrũri ona tũrandengerete kũheo ũhoro no ndatigire. Na gĩcagi kwarĩ na andũ aingĩ marĩ aheani ũhoro nĩ mathire kwĩ. We rũgongo rwa gwitũ ndivaina marĩ ngwĩcia 40. Kwanyu nĩ gwakoragwo mathĩnjĩte nginya ngũkũ ciĩhũire mĩgũnda-inĩ. Ngarigwo magongona macio ma ngũkũ marutagwo make. Baitheke he andũ toka nginya na hau rũgongo hanyu. Niĩ reke ngwĩre ngũkũ kũrĩa andũ mathĩnjithĩtio ona ngwĩciria thakame ĩyo nĩyo yathahirie mĩgũnda ĩyo tondũ nĩ yaciaraga mũno. Ũmũthĩ mĩgũnda ĩyo nĩ yahũnire. Yes. Tukĩarĩtie maũndũ macio haha. Ya. Twathiĩ mũndũ maha. Bũrũri tiga rĩu tuone. Koguo nona nĩ ona njata. Koguo Jesu etire kĩ? Njata. No ũyũ na njata yake kũ? Ya Jesu kũ? Igũrũ. Ĩyo gĩa njata mamĩonire kũ? Igũrũ. No Jesu areeta kĩ? Njata. Na thĩ ya kĩroho ũrĩa areeta nĩguo aroneka. Koguo bũrũri eko wĩ njata rĩ. Okay, sawa. Tũthiĩ rĩu harĩa tũgũthiaga. Dina mũndũ mai. Koguo rĩkũ nĩthano mũharu ithano. Coka kũguũrĩrio. Kĩambĩrĩria 15. Kĩambĩrĩria 15 mũharu ithano. Kĩambĩrĩria 15 mũharu ithano. Those pastors who claim to see njata ciene are also diviners or what? Kama mũndũ itegũquote kuchorea mtu kwao vile kuko nako nchi ingine. Nehorere hau mwĩrĩkare hau tũkĩrĩkia topic ĩno nĩ tũgũcoka ona tikũmũcokeria nĩ gĩgwĩcokia na ndona ta ndamunina kaburanda keho ngwĩciria no korwo nĩ kwĩrĩtwo gagũcokia njata iria andũ mekĩrithĩtie indo ma mohithĩtie indo nyingĩ mũno cia kĩrĩa aya atĩ kũguũrĩrio kĩambĩrĩria 15 mũharu ithano kĩambĩrĩria 15 mwari wa ithano agĩcoka akĩmumia nja akiuga atĩrĩrĩ agĩcoka nĩ Ngai wauma Ibrahimu nja akĩmwĩra atĩa rĩu tatira maitho atĩ tatira kĩ maitho rĩu tatira maitho ũbare igũrũ ũtare njata ũtare kĩ njata ũtare kĩ njata Ngai aronia Ibrahimu kĩ njata atare kĩ njata nĩkĩ na cigũrũ okorwo wakĩhota gũcitara aiko no hota gũtara njata icio rĩ nĩgĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana so erwo atĩrĩrĩ mbeũ yake ĩkaigana kĩ njata koguo onio wĩingĩ koguo o njata rĩ in short ĩragwo atĩrĩrĩ nona o njata ĩrarũgamĩra mwana ĩna nĩ kwenda gũproof ũndũ ũcio nĩ wama atĩ erwo kĩ atarĩ kĩ njata tandũ ũguo nĩguo cikaigana koguo eragwo o mwana arũgamĩra kĩ njata reke tuone kana nĩma Genesis 37 verse 9 Genesis 37 verse 9 verse 9 nĩgĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ nĩ Jusufu ũrarota kĩroto kĩngĩ aona atĩa agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo akiuga ũũ atĩrĩrĩ rĩu ndĩkũrota kĩroto kĩngĩ nĩ ndarota kĩroto kĩngĩ na nĩkĩo gĩkĩ atĩrĩrĩ riũa na mweri ona njata 11 ikĩnyinamĩrĩra nĩ ciranyinamĩrĩra ciĩnyihĩirie niĩ hau hangĩ Jusufu akĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wake ona arĩ ithe makĩrwo ũhoro wa njata ici ithe agĩkĩmũkania akĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ kĩroto kĩu ũrotete
gigitari atia kakiroto kiurotete kitari atia anganie na nyukwa ona ariu athoguo kwa kuinamirira arata ora kiroto kugwate koguo rio wari ni nie mwerire ni mamwanyu jata no ni brothers koguo ni agibabanua ni agibabanua Ibrahimu re erito ciana ciake gatuika ki jata koguo Joseph arona ki uri Ibrahimu erirwo ni Ngai magatuika jata tando Ibrahimu ni akwirito te tarajata ruciero kahana jata na ru aja ko ni atiri na ki Yusufu oni atiriri o niguo kwarathitwo mugatuika inyu ko mujata koguo the akiro marona kama jata ko hejata hoire mwero ni ringi na ni thini wa the akiro koguo Yusufu ni jata no yake ri iri mwero ni jata iringi koguo the akiro hori ni kuoneka jata koguo frothi we watu wa jatari ginya hau tukinye torona andu megetwo jatari koguo jata no yoneke we no woneke the akiro tando we wi jata koguo mundu wothe urathikiriria no wega umenya uciaragwo wi jata a Filipi 2:15 we a Filipi 2:15 uria maandiko maratura maruga atia a Filipi 2 digweci he mundu ru gitukaniro na maundu maya twaje kuri foundation na tutie turambiriria a Filipi 2:15 Filipi 2:15 dikana nyambie 14 tiga kuhang aje batheje 14 ekagai maundu mothe mutekunongonagira ekagai maundu mothe na mutegukararania nigetha mutuike andu matangicukika na magite uru na andu magite uru o ciana cia Ngai itari na kaugu mutoranetie na andu a ruciaro ruru ruogomu na ruturiku na riria muri hamwe nao mwanagwo ta muri motheri maiguru matheragira guku thi motheri maiguru fraude ni wega taro yo ni ratari motheri maiguru ino no meruga atia na riria muri hamwe nao inyu mukengage ta njata thi yothe mukengage ta njata thi yothe so ko ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkenga ta kĩ tandũ twĩ njata tandũ rĩo twĩtĩkĩtie nĩ njata na tũhana take so kowe nĩ njata-rĩ ona we wĩ njata so we are born stars mũndũ wothe aciaragwo njata rĩu hau nĩho thĩna ũkoragwo haya kĩambĩrĩria 22:17 kĩambĩrĩria 22:17 Kaberia 22:17 Kaberia 22 yes Wale 17 Kurathima no muhaka ngurathime Ibrahimu ona guthegeia no muhaka nguthegerie ona guthegeia no nginya nguthegerie mbeu ingiheo ta njata cia iguru ruciaro rwaku ri rukuinga hata njata cia ki ku arerwo we mwenyewe ciana ciaku gatuika ki njata cia iguru kuguri kumnige murahi kumne muhari we mwe atiro kuguri kumnige muhari we mwe haya kuguri 12 muhari we mwe niki gukioneka oriro munene iguru na ni mundu wanja wehumbite riũa yes na akinyete mweri mundu wanja wehumbite riũa na akinyete mweri na maguru make na akinyete mweri na maguru make na akagia na thumbe mutwe ya njata 12 ehumbite ki riũa agakinya ki mweri na mutoke na thumbe cigana 12 mutumia ucio no obviously no sio mutumia no ngirigo ni mutumia ucio niriku mutumia ucio akiri Israeli tando no kurikana kiroto kia Joseph arotiri atia onire riũa mweri na njata 11 koguo 12 no niwe koguo onire njata cigana 12 no na riũa namwe na mweri haya koguo na haha kuguũrĩrio ri Johana akiona ri ona mutumia tando by this time now ri omenya nation ya Israel they reformed koguo mutumia arugamirire Israel no na haria na njata ici ri 12 ri cironania tribe icio
o turaibo ri tando turaibo ne jata so ko wode da gonete farothi ngai agitariria ri endaga we wimenye wi jata we uchira go wijata modo the sera go jata okoro go jata area yaku kwe ando jata ya mufira sure ando jata ya tangathi tawe ni jata ya kurutana haha ruko o modo ne jata mwena wake tando he mwena uria sangaragira we are born stars thina ti ati nduri jata thina ni kana urasaina thina we jata thina ti ati nduri jata gutiru mundu hotari jata mundu wothe ni jata mwena wake na he mwena uria wititwo gusaina no kiuri nete ni urasaina ni usainaga mwena ucio au kondo sainaga niki yekire jata yo tando we jata niki wekire tutugikinyite hau Daniel 10:3 Danieli 10:3 oi haha ni hega verse 3 na wale mari oge ni mashagararaga ta utheri wa mutamburuko wa matu-ini wa matu mairu na wande waria macokagia andu aria angi njira-ini ya uthingu mature makengete ta njata tene na tene hau ate ale macokagia ki ati njoke thutha na waria mari ogi ni magacangarara ta utheri wa mutamburuko wa matu mairu na wandu aria macokagia andu aria angi njira-ini ya uthingu mature makengete ta njata tene na tene so kogu andu maga aria marehaga andu kwa ngai ri aria macokagia andu mundu urite uguo kamucokia kwa ngai na nikio ni aria morite ti kuhura huraga ni gucokia njokagia no na mundu wigatwo kanitha ni gucokia njokagia tandu acio macokagia ri magakengata ta njata makengata njata haya kuguririo mwe waru akifau kuguririo mwe yes kuguririo mwe muharu akifau 20 yes na uhoro wa kiriga kiu kia njata mugwanja horo wa kiriga keja ta mugwanja cioneka guoko-ini kwa Jesu aratariria kiriga kiu ta uria na ithu tuona kiriga kia njata aratariria kiriga kia njata akauga atia icio wona guoko gwakwa kwa urio njata icio wona guoko gwakwa kwa urio ri ni akemete yo mugwanja ya dhahabu ya kuhagirwo matawa ya kuhagirwo matawa njata icio mugwanja nicio araika a makanitha maria mugwanja ate njata icio mugwanja nicio ki araika a makanitha maria mugwanja borothi ate njata icio mugwanja ni ki necio araika a makanitha maria mugwanja tando no mesire tondu kura njata ici ni araikari ugecia ni araikari ma iguru eketone kana ari ma iguru tathoma kuguri igire muharu emwe andikira muraika wa kanitha uria uri Efeso no urandikirwo marua kogo muraika uria to muraika ti muraika uria iguru ni pastor tando pastor ni ki ni njata na turuo njata neu njata ici mugwanja ni ki ni araikari mugwanja so haha koguo agetwo muraikari aretwo ki njata to njata ici mugwanja ri ni araika mugwanja na aria maretwo araika no ni mapastors ya mararugamira makanitha mugwanja nio maretwo njata na kene kana ndikirwo marua na koguo ndungienda muraikari iguru ndangiandikirwo marua ni Johana ati atwarirwo muraike guthoma atia oro wa kanitha so ne pastor no uretwo ki koguo mapasta macio mugwanja ri metagwo njata mugwanja koguo barothi we njata nie ndi njata andu maraturora haha ni njata ingi taru haha hena njata nyingi iraturorera njata ici iraturorera ri wititwo cangara ri so no wega kumenya atiriri aiko we njata ri wira wa njata wari uriku ona fatu menyete ndagitwo njata no nginya menya atiriri njata fatu gwika atia tandu ucio ni guthina tondu ni ndamenya ndi njata ndimenya ndi njata kandi menya ndi njata na borothi ha ngũgweta kaũndũ gaka nĩ kũndũ nĩ wega mũno tũgĩe na introduction na kũu no kũmwe gwa kũrĩa njata igwetetwo na twĩ intro twĩkaga tũrĩ gĩthomekie no rĩ hena vaci nyingĩ mũno tũgũthoma cihutĩtio njata yes borothi ngĩgwete haha nĩgetha ndĩkie introduction yakwa wega ũmũthĩ Akorintho wa mbere 15 mũhari wa 41 Akorintho wa mbere 15 mũhari wa 41 Korintho wa mbere 15 yes verse 41 verse 41 rĩu rĩ
rĩriri warĩo mwanya naguo mweri rĩ sorry kenjoke thutha nĩ riũa rĩriri warĩo mwanya naguo mweri rĩ wĩriri waguo mwanya ona cio njata rĩ iriri wacio mwanya nĩ gũkorwo njata ĩmwe nĩ kũranĩte riri na njata ĩrĩa o njata ĩ riri na we wĩkĩ wĩ njata ĩni njata na njata ĩna riri wakĩ waguo koguo we barothi wĩna riri waku na ndĩ na riri wakwa koguo ndĩbatiĩ gũteng'ena na riri waku aya o njata ĩkĩ na riri waguo na rĩu nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ tuonete twĩ njata no njata ĩna riri waguo so koguo twagũbara rĩ nĩ tũbatiĩ kuona riri tondũ njata ĩna riri tũbatiĩ kuona riri koguo he kĩndũ mũbatiĩ kuona mwandora twagũbara twaga riri nĩ tũkorwo na wĩ njata ĩtararuta wĩra ĩtũnongĩrwo akũrĩa igũrũ rĩ ũkĩrĩ njata wana icangararĩte gũkĩra iria ingĩ citihanaine o mũndũ koguo tũtihanaine mũcangarare nĩ tofauti koguo he andũ mangĩcangarara mũno na no njata na he mũndũ ũngĩ njata no ndaracangara ta ũrĩa ũngĩ na no njata na batiĩ kũmenya nĩ njata no mũcangararĩre nĩ tofauti riri nĩ tofauti koguo o mũndũ ena riri wake na riri ndũhanaine o mũndũ ena riri ũyũ ũngĩ na riri ũyũ o mũndũ ena riri wake koguo ndũbatiĩ kũhũranĩra riri wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na batiĩ kũmenya hena riri ũrĩa andũ mabara rĩ mabatiĩ kuona tondũ niĩ ndĩ njata rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ taũ nĩ ndĩremenya nginya hau ndĩ njata rĩ nĩ ndĩronania riri ũcio nĩ ũronekana kana njata karĩ kĩagĩkorwo ndĩ njata rĩ ndĩraga gũcangara kĩ njata nĩkĩ bũrũthi ndĩkie vasi ya mũico ũmũthĩ ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ tondũ ndĩamenye na karũgendo na nĩkũ hĩndĩ twacika rĩu nĩ hĩndĩ tũkwambagia nĩ hĩndĩ twambia kũmenya twĩ njata na nĩ harĩ riri na o mũndũ arĩ o riri wake koguo twambia twamenya atĩ ndũbatiĩ rĩu kwagio kana mũndũ enje nĩ njata kana nĩ njata na ndũbatiĩ kũũria kana nĩ batiĩ gũcangarara tondũ nĩ twerwo ĩna riri o mũndũ yake o mũndũ nake na toro ũguo bũrũthi thĩinĩ wa Psalms 147 verse number 4 147 verse number 4 mwathani akĩrĩ ũhoro wa njata rĩ arauga atĩa atĩ Psalms 147 verse number 4 147 verse number 4 ataraga njata o ũrĩa cigana atĩ ataraga kĩ njata o ũrĩa cigana in short nĩ andarĩte nĩ agũtarĩte o ũrĩa tũigana nĩ atũĩ arabu ciothe akaitua marĩtwa koguo nĩ andu he rĩtwa nduĩtwo niĩ ndĩ njata nduĩ rĩtwa ti o nduĩte na ndũgetigĩre gũtuo rĩtwa nĩ andũ he rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo rũgama na ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Ngai rĩmenye tũnoko ndũĩ hau nĩho thĩna ũrĩ wĩ njata na ũrĩa ũgũtuĩte njata nĩ Ngai na gũtua njata rĩ he rĩtwa rĩrĩa kũhete koguo tokorwo wĩhetwo engineer wĩhetwo professor ũngĩhetwo pastor koguo hehetwo engineer agetwo professor ĩni rũcio nĩguo thĩna ndũngĩcaina hau no hatici andũ ti wĩ mũhunjia wĩna madingĩrathimĩrwo ha professor ndũgerie gwĩka ũndũ toĩ ndũĩ kwĩ andũ natural moĩ mathabu taniĩ tau andũ ta ithuĩ rĩ natural tũĩ mathabu ndũ tũragũraga na gwĩka mathabu ona waga gũthoma rĩ no menya no ndĩhĩtũka nĩkĩ nĩ tondũ natural rĩ ũguo nĩguo wĩtĩirwo kwĩ andũ natural rĩ moĩ gĩthũngũ na mating'ang'anaga taru ona he tũraibu tũĩ tũtikuga nĩ rĩkũ he tũraibu tũĩ ona makĩaria rĩ wamona microphone rĩ na nĩ wogũcokaga thutha rĩu gũcoka waria rĩ nĩ ũrĩa kũhũthĩra language ĩrĩkũ tũnĩonaga tokuoneka tũtarĩ mũthomu na rĩu nĩkĩ ngĩatũma mũndũ aheo mbere yakwa nĩkĩ kaba niĩ mwenyewe ingĩakĩheo kĩrĩa ta andũ na ndekũng'ang'ana for example pia rũru mubarie mbere yaku Jesus imagine kwani ole ro mutaurire tatu MP Babowino ni aria mbere yaku kana uyu ukoragwo senate uko chairman ya budget witagwo anga etagwo atia imagine hagi ukarigwo atiriri acio angiri tau nĩ tonetwo gĩthweri kwaria gĩthweri nĩ seneta wa Kirinyaga Murango nĩ tonetwo rĩu Murango mwari gĩthweri nake
Ukwira methari. No gutukanirwo. Ingĩ ũtarĩ waigua. Nginya. Ucio na Kajwang cio nĩ obuge matisha muno. Kajwang nake no agithũku. Nginya na speaker amba gwĩciria nĩ kĩnderwo. Na nĩ wega tũkeĩtĩkĩraga andũ a Mũrang'a. Harĩ area ĩrĩa tũcangararaga. Harĩ area ĩrĩa twĩ njata. Na ithuĩ gwakinya nĩ gũcietha twĩ njata mwena ũcio. Oh yes. Gwakinya nĩ gũcietha gũtirĩ mũndũ toĩ. Ona no moĩ. Ona nyimbo bado Mũrang'a nĩ tongoretie. Ona tarũ gũkũ nginya andũ maiganagĩrĩra rĩ. Baithe nĩ rona andũ a Nyanza makĩiganĩrĩra. Ũrĩgua andũ a Nyanza makĩandĩkana. Baithe ona ikamba rĩtakĩandĩkanaga. Kana nĩ kũrĩ ni itekaga atĩ. Tira ithi. No Gĩkũyũ no kĩo kĩandĩkanaga. No kĩo tondũ maũndũ mangĩ rĩ. Ona gũtiaga kĩndũ kĩratĩrĩa ndi gĩa Gĩkũyũ. By the way. Ona ndũ ingĩra social media no gũkora. Ĩni. Twĩ njata mwena ũcio. Farothi ndekia ũmũthĩ na kuga atĩrĩrĩ nĩgetha ndũkana miss Thursday nĩgetha ndũkana miss Thursday tondũ no wega at least ũgatiga gũhangĩte nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ũgoka ihenya so koguo no amenya wĩ njata koguo asa kana ngata njata wĩra wacio rĩ Ngai akĩũmba njata endaga ciĩke atĩa endaga ciĩke atĩa kagũtaria Thursday Rĩu twamenya ciho. Yes. Nao njata nĩ rĩriri wayo. Na twamenya wewe wĩ njata. Twamenya wewe njata. Wĩ njata koguo ũhoro ũkoroka kwĩna njata rĩ nĩ twamenya wĩ njata. Koguo thĩ ya kĩroho no woneke njata. Na woneka njata no ũroneka. No nĩ tũkona atĩrĩrĩ Farothi. Njata thĩinĩ wa Biblia rĩ irarũgamĩra kĩ? Tondũ njata nĩ irarũgamĩra maũndũ manana. Nĩguo. Ũndũ wa mbere tuona njata rĩ irarũgamĩrĩra mũndũ. Koguo twarĩ irarũgamĩra mũndũ. Mũndũ nĩ njata. No nĩ tũkona atĩrĩrĩ njata nĩ irũgamagĩrĩra destinies. Tarũ hĩndĩ Jesũ aciarwo rĩ ogĩa njata mugĩra atĩrĩrĩ nĩ tuona njata yake. Koguo matiugire atĩ tuona we. Mugĩra nĩ tuona njata yake. Na njata ĩno rĩ mamĩona rĩ monire njata ĩno nĩ gũthoma mathomire makĩona nĩ ya mũthamaki. No iwe mona njata bona nĩkĩ mũthamaki. Koguo njata yaku rĩ nĩ yonanagia wewe wĩũ. Na nĩkĩo no ũrote na njata na nĩ ĩronania wewe wĩũ. Na nĩkĩo tũrona nginya Yusufu kĩrota rĩ ona njata rĩ yake nĩ kũinamĩrĩrwo koguo rĩ njata yonania nĩkĩ we nĩ mũtongoria arĩ governing star tondũ nĩ kũrĩ governing stars kwĩ andũ njata yao nĩ gũthamaka koguo he mũndũ ingĩcemania nake barabara ona ndigatinde ngĩrwo nĩ president ni ndigang'ang'ana kũmenya kana nĩwe njata yake nĩ ĩroiga tarũ ũmũthĩ Rigiji rĩ akiri njata ngenda thaa ici gũcenjia narratifu tarũ ũmũthĩ tarũ ndiakĩonire he handũ no kĩrĩga kĩũndũ mũkũroretera gũkũ inyuothe mwambi kũrora na nginya president aramenya nĩ kwagĩa na muungano na nĩ gwatangathwo muungano wake amenya nĩ kũnina muungano ũcio aroka ararehe kĩũndũ tũrariganĩrwo kana president nĩ aratangathĩte nĩ maungana na ODM gĩthurano gĩa gũka story icio irathira akamenya mũroka kwaria ũhoro wa 2060 akaria mbere mugambi kumuthikiriria mukuru na ucio keri horo atori 6 mutirathikiriria tureretwo ngwire aracenje ginya MMP othe makaumira magoka kuhurana na mundu umwe tu ginya tukumoranagia andu Ngai nu ratuneanire tuguthiku eguturaharĩirie kiundu kinene na budget nene Jackie nĩ ndatiga ndigũthiĩ na mbere auga tupeleke polepole na ndarĩkio muthi kĩitohoe Mwathani tũgũcokeria ngatho tondũ wega waku tondũ ũtugi waku tondũ magania maku no twaragĩria no tũkinyũkithagia we nĩwe hinya witũ nĩ tũkenagĩra hĩndĩ ũratwarĩria no atuonia tũciarĩtwo twĩ njata nĩgetha tũcangarare Mwathani no gatũra o mũndũ na riri wake na watũra Mwathani atĩ nawe Jesũ Kristo wĩ njata yake warie ĩrĩa ĩcangararaga mũno ya rũcinĩ tene nĩgetha andũ wa gũtũmenyithia ithuĩ twĩana twĩmenya arĩa mũthamaki tũramenya tũthiĩ na mbere gũtaũkwo na maũndũ maya nĩ megũtaũkwo makĩria nĩ megũcangarara harĩ mũthamaki maciarĩtwo nĩgetha macangara nĩ megũcangarara tondũ megwĩtaũkwo makĩria na njĩra nene twagũtĩa twakũnenehia tondũ wĩ hamwe na ithuĩ gĩtũrathime na mũthamaki ũtũrute makĩria aya mababa macangare mawĩra-inĩ mao macangare hiko-inĩ ciao mathomo-inĩ mao Mwathani tondũ nĩ ũmendete thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen agohe topiki gwĩciria andũ mabatie kũrũmĩrĩra na njĩra nene na topiki ĩno ya njata ũmenye tũtina mwĩra kana nĩ iyagwo kana ndĩ tutina kinya hau ona rĩu Farothi nĩ kũrĩa thutha biũ rĩu kuna nĩ kũnene mũno tondũ nĩ ngatarĩria mbara cia njata he maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya ma mbara cia njata hena maũndũ 10 ũbatiĩ kũmenya
igore njata we wi njata he maundu 10 ubati cooperate wi njata 10 na he njata thino Biblia ni tarĩ na dimension inyanya na he bara inyanya njata ciothe irwaga njata ciothe ni irwaga bara inyanya na niko kunia science yonanagia njata yaku ri ni ekirirwo nduma he maundu monanagia ona handu sangaraga rega biashara na ni bara-ini ndu sangaraga andu moka mahetukite to ni ngonio mundu njata ni ikiragwo nduma no ikirwo nduma ndu sangaraga na tikwenda ni ikirwo nduma no nigacoka gunia atiriri ikiritwo nduma no wiki atia nigetha icoke sangara ringi ndu ikare hau Thursday Nejo hau niho murenda muno no ti ho muthi koguo thank you so much tewa boika muri serugati ati hau hagutaririo ati ni iyagwo ri ati gakore party 16 tukirio haha no horo tukumuhe wothe tutiratihia na bale ndine fukuria njata koguo he maya nejo ni agira disbata kiuga maya mundu ekugura mothe tuguthie ke utarabatara thank you so much tore ke ikira kariuria mbere na ikira kariuria mbere tukurikireria na kuruta offering kutukira na bewe screen ni yaku 0726511792 githomo giki gitu kia online turutaga offering twarikia eta mbere ya njira ya gwitekaniria na kiu twathomithio ni tukuria andu haha no ho mathomaga koguo no wega okay na bewe house screen yaku 0726511792 0726511792 odogi na beo ogenda ifuku eto ndu mafumo cio ni maingi muno na beo oge inbox Reverend ni gugutumira samples ya mafuku maria twinamo maria andikite na nigetha riu we umenye ukwambia na ruriku waigua kwambia na ria iroto waigua kwambia na ria spiritual cover waigua kwambiriria na ria meci waigua kwambiriria na ria njata riu we no gucagura kwaja ndona ni msia hana aratake ni makaira mafuku rucia Greece no amatume ona ucio ndina timu ya America kaira mafuku so iko ihana nda magukira na mori ndonjire namba-ini yakwa rucio makimaira ri magukira na mona ku yes 0726511792 gutiri kindu giko kina shama ta guthoma gutiri kindu kiega ta ririo rathoma tondu guthoma unyite no thomithio ungi imagine na riu hindi ukariganirwo na wina handu riribaga mone thia akariganirwo ni maundu kuingiha he handu riribaga ningi watugana ndo marorie ciuria cia njatari kana cia maundu mangi ukamacokeria patana tukinyirira so thank you so much ni twakena muno ni gutwirorera hwaini wa umuthi na ni undu wa thabari twinayo mujitekerie nginyie hau ni hindi turenda kumagana na mundu gwitwo Hiram na mutumia wake tuthie kuria gicwa-ini nigetha mambe macokerie ngatho thiku igiri makena kidogo na nigetha riu ningi makembiriria ikerekaria keriria muturire na koguo tugukura muthenya wa umuthi mugeturirikane thabari-ini nigetha tugikinya Malindi muthenya wa rucio mundu urenda ifuku whether we kinya Kenya tuginya Kenya ta Jackie Duncan no menya uko jarire ndi hakuhe na Malindi ungeari no kuharuruka na rio kana reme kule Malindi ugenda ifuku 0726511792 0726511792 na thank you so much ndikiriria na kuga tabarire eno ekurugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center mundu wothe urahura thimu kure gwa Terrazzo akienda tiles akienda cioro akienda kindu gigwitwo Terrazzo kiumia giki giothe ni guko na offer iyo ni ndarekereria actually kiumia giki na next week gwikoro wina mwako urathi na mbere wina mwako urarikereria wina mwako urambiriria na ni urenda kuheo quotation metie wiki na next week na ugene ndoigo heo offer na nigugitariria offer uri hana na gutira makania wikonere ko ya thino kana ya Kenya na gutira makania kana ni lipa mdogo mdogo wewe piga simu wewe uge site yako ina Ikuru site yako ina Ivasha site yako ina Moro site yako ina Meru site yako ina Embu sisi tutakupea discount
toro ni utukenetie muno makiri bethini murangenirie ni kunyitirira Isaac na njira nene undu ucio urahotire ngoro yaku ati tutinang'ang'ana ona hanini. You people, you are so amazing. Kwa muratukenirie muno na murathimwo muno na ndikana ndiheto ripoti yothe haha igie mugeni koguo nie ngutirihira hau namba cia kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center ni 0798333000 0798333000. Iyo niyo namba ĩrĩa kuhura kwa Express Terrazzo na ugenda kumasherera haria bypass Eastern bypass ĩrĩa ya Kamakis haria Karuguru okana biruboni na mona yandikitwo Express Terrazzo and Tile Center right opposite ni kuona showroom nene riwe wibangira kou shagura na ugikorwo na wi handu haraihu no utume sample sisi tukuangalilie na riu maundu mothe makorwo me sawa koguo wetia ofa tafadhali na ugene ni ndakwira hata kama wewe ni walipa mdogo you deserve it wiki ino na next week na please yandira next week ndugano igate kwa ina ofa twerirwo ndugane ya wikishi wiki ino na next week na nito ni marangenirie muno ni kurugama na mwana wako ucio retwa Isaac turamuhurukia wega na Ngai arionania na njira nene muno na ya magegania na undu ucio raikorwo ri mwega njokerie ngatho mundu wothe wa participate all the service providers kuma Makobe Pilot ni undu wa irio DK Karanja ni undu wa Systems PA andu aria kuria kwa Express ni undu wa Hema kuria Olkalao timu yothe ya kuria Morrison timu yothe mundu wothe wa participate in one way or the other and especially the online family the global family we really appreciate your support na mwatugegiria na njira ya magegania tukihumbo thoni na giconoko kiria hike gionekire kana kiria andu metereire no inyu mukiuga mwana uyu arari witu reke tumwithikirira tukwenda na muramuhe a very decent send off kogwa asanteni sana and may God bless you so much mukigena mahinda mega we love you so tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe no tũhũrĩre thimũ 0798 333 kana 0706 871-352 kano tusherere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.